na mutheki again Vinashara Gidatha ina Arike kenge tuiko tukika Uruwaibwa we muramba Urutete uku Sai Shamoka na muthori wa Keruba na Chef Gathemba Tha ina Gidatha inanya Wakashi Mona neko moza Kwe kakara na Faya Dennis na Goni Wathoita Tha inyanya Gidathinashara Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani Homoka na Mad Simon na Kata Vinashara Gidatha ina utuko Kameme kayo kamo igi Boost ya muwago nearly 4 times stronger Kuna njira ya guthaka cheza sita Kwera mani na njira ĩno ũrathaka na ihenya makĩria ũtekũrengwo airtime yaku we uraugatia we ndutwire tumemenye naguo hotani nĩ kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ũkarĩhwo na M-Pesa ucio kiroha mwana biũ kwagira Eni, thaka cheza sita faster makĩria ũkĩhũthĩra 24224 nĩ ũhũthũ tũma kiugo kameme kũrĩ SMS 24224 ĩkĩra M-Pesa pin yaku wĩhotanĩre mbeca hau My tips only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. nĩ thaa ithano na ndagĩka 17 Mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022 Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho thaa ithano na ndagĩka 18 na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Ithaa-inĩ rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo no nginya gũkamenya gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Karwenda gũka kũnina rũgano Tuesday. Monday. Ona korwo karugĩte Sunday. Ona kangĩenda karoke nginya rũciũ. No gũswap na Wangũnjiri. Tukonete kuma wega kenge nginya rĩu gakagimara gakambia gwĩtwara na magũrũ ithe tiguo ĩni rĩu maũndũ megũkinya hau nĩ tũgũkorwo twĩna njorua ya kothi na no biru igĩrĩ tũkũrĩha wambe ũnjĩre ũhoro wa token tondũ ndikwenda arata akwa Kenya na kũrĩa na Kenya matigwo nduma-inĩ na nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria kameme mũthenya wa Eid al-Adha tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka ngetwo Baby Talk. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Very good. Ndeto cia token we ũtũmagĩra tokens nĩ ũkũrio nĩ Kenya Power ũwĩtĩkĩre ku update token mita yaku na ihenya tondũ deadline nĩ mweri wa kanana na wakorwo ũtekĩtie ũguo ndũkahota kũgũra tokens na ĩkorwo nĩ ũgũrĩte tokens na ndũ update twĩkinya mweri wa kanana ũmenye tokens ciothe nĩ kũra ikorĩra ũguo na ihenya update mita yaku ya token nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũtũmĩra thitima na ũndũ ũrekĩka Kenya handũ ya rũma. Very good. Thavuni ũyũ wa jamaa nĩ thavuni mwega, thavuni ũrĩa ndĩrenda gũkwĩrĩra nĩ thavuni wa jamaa Basop wa high quality na wĩna thogora mwega na nĩ ũtuĩkĩte wa bata mũno harĩ andũ a mĩciĩ yothe kũndũ guothe. Dan Wainaina njokeria bairo yakwa tafadhali. Thavuni ũyũ nĩ versatile qualities kana wĩna versatile qualities kũhũra nguo, gwĩthamba, gũthambia indo, general cleaning ya nyũmba yaku na nĩ thavuni mwega mũno makĩria na ndĩrenda gũkwĩra ndũgũgũcina moko koguo ndũgũgũcinĩra nguo ciaku ndũgũgũthũkangĩria indo cia maguta utensils. Sasa pale sinikupita nayo tondũ nĩ ũrutaga gĩko kĩu gĩothe wĩna mũhũyũ mũingĩ koguo ũrahũthĩra gathavuni kanini ndwenyũkangaga wonekaga na kuma size ya kilo 1 gram 800 200 grams kale katabe na wona thavuni ũyũ kana wenda kũgũra thavuni ũyũ no wone supermarket kiosk duka ĩrĩa hakuhĩ nawe wholesale ta ABC stores name it na ũgakorwo gĩtirika marakwĩra jamaa ni ya jamii ati jamani ya nani jamani ya jamii wajua jamii yes ni andũ othe yani for everyone and multi purpose uguona wagora thabuni ucio
Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itale murango itangehingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuko meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Turi na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na rutani marina experience nene, both academic na industry experience, iria tumete arutwa itu magashire muno. Goko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling. NIBS ne brand itikete muno ne employers tondu graduates aitu marena uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. June intake nirathie na mbere tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. nĩ thaa ithano na ndagĩka 22 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugira family yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo tomukire wega all kalau 99.9 FM. Mutambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County niguo gukinyaniria wagiriru no thii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi ni kumenyithia muingi ati marihi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code nio *476# urumirira makinya. Marihi macio mangi mothe ni kuhitukira paybill 4162022 nayo bengi ni Cooperative Bank account 01103715435001. Thank you so much. Mwagi wa muthiora ni ndirakuona. Peter Kenyita urauga ukinyire tene muno. Hana Juma Milton Kings metereire njorua ya kothi Kongo Smart. Gavana wa Matagi, good morning. Professor Simon Gesharu wa Mount Kenya University, thank you. Hakika thiru arauga ati Gathemba amekuwa ex Mathare. Father Musa twetereire njorua ya kothi thui. Muthe njegeke onake haetereire njorua ya kothi ikinyire tene. Karis Mbegu araiga onake etereire njorua ya kothi. Goge Isaac mundu gwitwo Kibe wa Damis. Goge Isaac ndiwe riu maratwira ati andu riu ni aria mandikagira thirikari nene. Riu ni maraga cia gutuhe. Ni kwanyitanire ni majave inyuothe ni turamuona na tugakena muno makiria masana. Ken Kabaye korea New York, thank you so much. Na Jackie Warire ni aradirikania huti horo wa muiritu gwitwo Waithira, Lucy Waithira Mwangi na arari mutumia wa Esau Kioni Njui. Esau Kioni ni arugamaga kundu mwena wa Mwiki na ni ahurukite. Ndakwirire athire guteithika na mwana agithie CS wega yukira wega na nĩacokire kĩgĩna blood clot na mwĩrĩ wake ũkĩrutwo kĩjabi ũgĩtwarwo kũndũ gũgwĩtwo KU na aratiga kairĩtu gathaka mũno na no arakĩrĩ na kana kangĩ. Koguo Waithĩra witũ huruka ũhoro na nĩ gũgakorwo na memorial service mũthenya wa the 24th kũrĩa PCA Mukinyi Church Githurai 45 na mĩcemanio ĩkũndũ gwĩtagwo St Andrews PCA Church main meetings ciĩkũu na mathiko nĩ mũthenya wa next week on Tuesday. Nidiramakaga muno maundu maya matikanyitane na ma Friday no kai ni mwega mothe ni maito. Tuesday the 25th koguo memorial ni Monday, Tuesday ni mathiko mwiri ruto kuria KU tuthi moja kwa moja ginya PCA Munyange Church Othaya Nyeri kuni kutoka hurukia Lucy Waithira wa Mwangi. Waithira itu huruka horo na ari othe marashaka yato kama hepore citu Ngai ekite wendi wake koguo ritwa ria Ngai rirogocwo.
Amen. Ngai amahe thayo family yao muno makiria. Kugia Isaka raiga ati kuhitanite kaba uhuru. Na nio mararurumagia ratonye na jamba ya Jesu. Mutikamake, welcome to the world. Ndirashokereria another one and only Reverend Ben. Tutire turakinya kwa Reverend koguo ngumwita mutheke Ngai wa Toria. Niwe njorua ito ya kothi muthenya wa muthe part 2. Na ni njoi niwetereire muno ni ndirenda gukunyihiria tubiru tutu nigetha twanjiriria ni gusonga na ni njoi niwona ni ndamu post thini wa Muthoni aka Baby Top page tukiwa na kadogo ona watu kuagira medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na igenyiki. Kwiyandikithia tuma ndumiriri ya WhatsApp kuri 0723 111 999 kana utusherere campus ito ya Jordan Towers Thika Tower. Oyai na nimukuheo mathai nimukuona igarigai murango na nimukuhingurirwo nigukorwo uria wothe hoyaga ni aheagwo na urio mathaga ni onaga na urio ringarigaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira hoyai na nimukuheo taskiza ya thimu yaku hihinya *860 *387 hash. Hihi ni uĩ ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated? Ni undu muhuthu na gutire marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Goko Nibs tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Now I can promise you, without fear of contradiction, that I have no other bill that I'm gonna pay. We are for the next 30 minutes. Yeah, man. We are introducing Jorua ya Kothi. Sina tabu na ya sahi no. Only 40. Yes. Now, I call it na biru igi. We are introducing Jorua ya Kothi for part 2. Tukireherwo ni ndokagwete mofa nenda gwetha rwimbo rwa kumuingiria rutikiagire na niguo nyendete rwimbo ruria rwitagwo Ngai ni akumaga thina to ne gutwira Anjiri Koinari na witikie machine ndiri handabu hiana ndikwenda kuga hiana bururi witu tondu mwega hiana andu amwe na amwe aria metagwo kunda ngutume hiana kunda ngutume maciriro ya kameme riu ni arega kundutira rwimbo ruria ngwendaga ati Ngai ni akumaga thina tondu akeheria minyararo ati uyu ni mwana wetereirwo guo thi ngima ndakwira ni andu nathia kundu kuhoya nduka NDCD akero step out handu makomaga bucari akomete nginya bucari ni aroreire nyama atwaritwo nginya strip club ni mundu gwitwo mubenje. Imagine
riu mwana uyu wa mutumie haha mau nĩ maũndũ rĩu arauga nĩ matene Ngai nĩ mũronete na ritho rĩetha magathina agagũkĩina na kanua. Can you imagine imepotea Iruru. Are you ready? Are you ready? Are you ready, my people? Geuza kamera tupatie mchungaji. Hallelujah. Kikura ndoragio nĩ andũ kwanyu nĩguo mũrĩ atheni Karango witũ ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ kũimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wagĩa na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna oi Ngai akaukia kĩnyararo kuona tuyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga oi Ngai tiguo Ngai witũ onaga hallelujah ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩ ũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira ithuothe Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo wona atĩ ũyũ nĩ ũmũthĩ Okay. Thank you so much. Niona nene ndoiga nama Ngai nĩakũmaga thĩna tondũ nĩ ũkũmenya njorua nĩerĩga gũtũtamũra mũno twĩna gathaia nĩ twamũnyanyaga ũguo tũkamũcinĩra tũkauga rĩu kũndũ kũu ti kwega. Geithia mũthikĩrĩria witũ nĩ ndakũrehera njorua ya kothi part 2 Mr. Kiengei. Rĩu anyue makĩtie radio ri mũgeithĩke mũno mũratu atĩrĩ atĩ ndoka show na ndoka kwĩyanĩka andũ maretia atĩ oka gũtũhe show na nĩ mandoka kwĩyanĩka. Asha, by the way, let me tell you, yes. Kiengei, andũ nĩ very inspired. I know. Ndathikĩrĩria show tondũ nĩ thianga mĩthikĩrĩria wika rĩu ngathiĩ through the comments ngarora kũrĩa ĩtũmĩtwo TikTok ngona nĩ kũkũrathire mũno andũ nĩ marateithĩka na rĩu nĩ njũĩ mũndũ warĩ naga stress waiguĩte mimi by the way ataneza jiua ukarigwo Genge alikuwa anaenda hivi anasonga hivi mimi siwezi jua hiyo ni ujinga mũndũ akagia mweke ũngĩ wa gũtũra muoyo ũgate dawa icio kĩo na rĩu wathikĩrĩria na kũu nĩona ta maranjiũkia ũyũkĩtio na tũrakĩmaka nĩ marona ta njenjetie rĩu nĩ wega kũmenya kuma from the horse's mouth nĩ ũcenjetie na njĩra njega mũno mena mwĩhoko naniĩ he ũndũ ingĩteithia rũrĩrĩ he ũndũ ingĩteithia rũrĩrĩ mena mwĩhoko nawe andũ nĩ akenu mũno mũndũ ũrarĩ na ka side of the other side na ũrĩa mũndũ ethomaga mĩtambo-inĩ na ũrĩa akoragwo ajanjĩte weka mathabu kũringana na ũrĩa tũturendete rĩ niĩ na rigiji rĩ mwĩhakwa niĩ na rigiji no line ni akĩrĩma ndĩrakorwo kĩinainĩtie he should be very careful yes your excellency the truthful nĩ ũbatiĩ kwĩmenyera niĩ kũratuĩka andũ makĩaria rĩ kũratuĩka niĩ ona ndirabatara gũthiĩ mũingĩ-inĩ nĩ mũingĩ ũbatiĩ gũka harĩa ndĩ we thank the Lord. I thank God. Na nĩndĩrona Karangu agĩgũthikĩrĩria kũrĩa India. Karangu no nginya nyone. Na arĩa angĩ othe. Tondũ wananyita mũndũ guoko rĩ nĩndaga kũigua ũrĩa ũkuga next. True. Ndĩ Karangu nake no arĩũka haha ũgĩarĩragia kĩ Dubai ukauma ũkagio-inĩ mũndũ ume ũkagio-inĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ akarĩrĩre Dubai atĩ tondũ nĩerwo ndege-inĩ nĩ akua mũhiki rĩu ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia mũndũ angĩkorwo Saũlũ nĩ oragĩte andũ a Ngai rĩ
na nä acokire akĩhera na akĩrira rĩ ũyũ ũngĩ agatũhũrĩra mbica agĩkĩrwo drip agĩkĩrwo drip ya maĩ karangu ndũka wĩigua ũhoro ũmenye kwarĩ na andũ oru mũthikĩrĩria wa Kameme FM kau ka mũingĩ ndakũgeithia tũtiuma nawe rũcinĩ tondũ nĩ ndĩrambĩrĩirie rũtha ũmũthĩ na nginyagia tuthiĩ muthenya wa consecration na rucinĩ rwa ũmũthĩ ngorokete kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM ni tukwamukirite team ya consecration council ya HK Ministries and Bishop Harrison Nganga kuma kuria CFF na HK Ministries ni mekorokete breakfast kuria JCM na ndagitiga meharĩrĩria ni mambĩrĩirie actually hema ciambĩtwo kũ muno iria nene screens ni gũcurio I think meharĩrĩria ni mambĩrĩirie andũ moke mekire wĩira atĩ Ngai nĩ acenjagia mũndũ Ngai nĩ oyaga mũndũ na ndoragia mũndũ kĩũria maandĩko moigaga ambararagia arĩa kwenda na agacoka agateithia arĩa kwenda rĩu ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa President William Ruto oire wathanire ndonire andũ makiuga atĩrĩrĩ mwana wa mũthĩni nĩ athana rĩu rita rĩrĩ onarĩo mũndũ ũteciragio no atongoria andũ a Ngai rĩu hĩndĩ ĩno nĩ kũhanĩka for the first time andũ nĩ mekuona mwana wa squatter mwana wa Waithĩra na Kamau arĩa manarĩa thĩna rita rĩrĩ andũ nĩ mekuona the soul to Paul process ikihaneka na rita rĩrĩ Ngai nĩ ekuonia andũ niĩ njĩtagwo Ngai na ndihana mũndũ muonere wa mũndũ nĩ wa mũndũ no muonere wakwa nĩguo maandĩko moigaga atĩ meciria ma Ngai ti ta ma mũndũ na meciria maitũ nĩ maraihanĩrĩirie mũno na ma Ngai rĩu for the first time andũ mekuona Ngai no acenjie kĩndũ and actually niĩ ndĩrenda gũtuĩka an inspiration kuri mundu wothe wanona nie ndiagirire kuri mundu wothe waneciria ni mundu mute kuri mundu wothe waneciria I cannot fit ni mundu mwaganu ni mundu tafatie guthikiririo for the first time ndenda kuonia andu atiriri your setback can become your comeback. Oh yes I love that your setback can become your comeback. Nikiona studio muthe tuoka na upa na wareho ni mamu wanyu ithira ukaha mami witu utugeithie tuoka na upa evidence. Wow. Kuja hapa sweetie. Papa, have you ever spoken in radio? You know? No, come, mommy. You want to speak in radio? You know your mother is a journalist. Come and speak. Your dad is come and speak to a beautiful girl. Hi, mommy. How are you? Fine. Do you know I came to see you when you're 2 days old in hospital? Tiny like this. You were crying like a rat. Now see the way you become a big girl, a beautiful girl. And you know you're the age mate of my son. How are you? Fine. How are you doing? Good. You brought that to work? Yeah. Usually do you see him preaching? Yeah. What do you want to tell him? That I love him so much. Oh my God. Tell him Happy Father's Day. Happy Father's Day. Thank you, Tell mommy. him something else. I know nothing else. You love him? Yeah. You love him so much? You know Mudhoni? Yeah. She used to work with your mother. Yes. Yeah. Yeah, and I used to cook for your dad. Tell her your school. Long time ago. Yeah, tell her your school's name. Where do you go to school? The Stepping Stone. Oh, sorry. You're in which grade? 4. Grade 4. Yeah. And how old are you? 9. You're turning 10? Yes. When is your birthday? September. Which date? 19. And what is the name of your dad? Ben. Ben. Yeah, Yeah, Ben. Benny, And yeah. mom? Kezia. Kezia and Ben. Karaga bakora was the name of your father. Mutaikinya. I am so happy for you, beautiful girl. Oh my God. Yeah. Hey, umuthi nware hone maito Waithĩra. Yes. Reke ngwire nĩ ndĩrenda kũgĩa na show njega ũmũthĩ ya encourage mũndũ. I want to become an encourager and actually mabuku marĩa ndĩrandĩkire. Yes. Hena ibuku rimwe Gatonye nera gũcambia koiga atĩ ndũramwĩkĩra hau. Hena ibuku afichete. Ndĩna ibuku rĩtarĩirie mũtũrĩre wakwa wothe. Very good. Na Gatonye has featured there on inyuĩ. Yes. You have featured there. Thank you. Ndĩrenda gũtuĩka a set piece of encouragement to people. Na ũmũthĩ nĩ gũkorwo ngĩtarĩria mũthikĩria wa Kameme atĩrĩrĩ
there is two different things. Ni kuri Christianity, that is spirituality, na ni kuri religion. Yes. Spirituality ni gwitikia ati mumaraya no ume koinange na honoke na hunjirie andu na maguciririo kuri mwathani. Yes. That is Christianity and that is spirituality. Yes. Ani gugutaririo yukagira ha na ni kuri religion. Religion ni kurora mumaraya ucio na ritho ria ni mumaraya. Yes. Spirituality ni gwitikia ati no ahonoke na acenjie na hunjirie andu. Religion ni kumurora uria atarie riria ari koinange. Yes. Those are two things. Yes. Spirituality ni onanirio ni Kristo riria athire gucera kwa Zakayo. Spirituality ni Jesu kuingira kwa Zakayo agaikara thi na makarianira. Religion ni andu aria aitura ria Zakayo marija makiuga Jesu ni atonya nyumba kwaraniria na mwihia. Noguo niguo andu aitu mahana. Andu aitu mari ona mind ya religion. Ti mind ya spirituality. Mind ya religion. Ya religion. Matietikitie ati muthoni uria ugaga haha ni athia kuhura kindu weekend. Matingitikia no arugame oige mwathani agocwo na ni ndatwikire muthoni wa Ngai. That is religion. Spirituality ni gwitikia ati Zakayo no acererwo ni Jesu na marianire na Jesu atige amuhonokia. Iyo itagwo spirituality. Religion ni kurora Zakayo ta mwitia wa igoti wari muici ona acoketie indo ciene. You still judging them. Yes. Na iyo nio ndera kumiriria mundu wi haha. Mundu wonagwo ta tangituika. Ndera gukumiriria if you decided to serve God. Na nwari na muturire wari na nduma muno. Continue serving God. You are not serving human beings. You are serving God. The Almighty God. Na don't judge yourself. Because other people are judging you. Urio kari hana ti andu ni Ngai. Mukaraini nacio magutuagira cira. Ngai witu akurihe utungata uria utungatite. Riu mundu wiho uremena akauga atiriri riu ni andu monaga ati ndahonokire ngicoka kwa Ngai no andu matiguaga no ritu tiga gukinyira ukuo no ritu ni andu tungatira Ngai andu no magaku believe na ku mbere majo no matua maria ndatuire. Amen. Na riu twakinyetie ku riu tucoke haria gwenda gukuhunjiria hani. Amen. Na no uri tuhunjirie ginya tutana uma tondu ni tukorogwo no Pastor Beth umuthi na ndaguka ndabatie ndiguku ndabatie gutiga wa tuhunjiria ya kunguneka ya gukuneka na no nginya rake ate maguta ni twathire tukerire rugano rwaku kuma kuria waciarirwo kuma wira wa kumiako kuma wira wa kwendia ngo kuma wira wa kwendia bucere ni mwathie kundu mwa acti mwahurwo ni jeshi ni wathie uguo woka kameme wa futwo wekera makuo magiko ndacoka ibarori wagia mutumia wathie gwaikara uria gwaikara wetikira uguo mwagia mwana ni oyo urathi miaka 10 watwira horo wa co-parenting na gwaikara na mwana waku no gakena riu ndirenda kuria atiriri ni wanjia kuhura kindu riu ri twakinyire atiriri riu mami ni hatwakinyire mami riu ni arwara mami arwara ri hau no twakinyire mami witu ri riu akirwara ri neho twatigeire ri riu ni nyumite potebo na ngathie kuria gugwitwo Membli riu ndathamira Membli ri mami arwara ri nida agagwicira ni gukorwo the last born ani jikarita na mami muno ri atweka too tight with her nida remirwo gwisahimiri gwitikira atiriri na no cancer ri cancer ni rifarifaga mundu muno my mother ni atindikirwo muno tondu kuria twamutwaraga thibitari ri mami twathondekagwo ulcers no ithu tutiramenya ri ni cancer riu ara twokire kumenyera ri twokire kumenyera guku Kijabi ni ukuririkana mami witu arwara twoka Kijabi ndamutwaraga Ngai ni mwega ndio ndarutaga wira utuku guku kameme ndamutwaraga orucini kuria Kijabe Hospital Palliative Center ithuona ni twekaine kuu muno na mami witu ni ndagereire nake hinda iritu muno muthoni ni ukuririkana nginya niguo ndirendirie ngari yakwa tondu kuria twarihaga 3,000 o muthenya ina wapane ni ndina mwana umuthi ni ngumuheirio ni ndirakuona live ikara umetambo ini mami witu ri ni ukuririkana ndirendirie ngari na ngari ya blue na nigetha hote ku serve
my mother ukendia ngari ngendia ngari ndaturaga na ngari ya Kĩingati no niĩ ndigeraga andũ atĩrĩrĩ ngari yo nĩ ya Kĩingati etagwo Mbuthia kwao nĩ kũrĩa Mathioya thaa ici arutaga wĩra kwa Mofam nĩ kwenda mwandĩkithirie ũgĩcokia guoko ndo niĩ ndakarĩa thĩna mũthuri ũcio ngĩra Mofam njoera mwanake ũyũ na mũtumia wake Shiko niwe wakũheaga ngari niwe wahete ngari yake hĩndĩ ĩyo rĩ Kĩingati maikaraga harĩa Maziwa mena mũtumia wake ũgwĩtwo Shiko ngĩmũthaitha mũno ngĩmwĩra rĩu rĩ Kĩingati rĩ tũmwĩtaga Kĩingati no etagwo Mbuthia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndendia ngari na rĩu no nginya ndware mami wĩra o rũcinĩ akoretwo agũra ngari njerũ hĩndĩ ĩyo KBK ngĩmwĩra rĩu rĩ we no wona gwathiĩ mami nĩ arwara rĩu no nginya ũhe kĩ no nginya ũhe ngari reke njuge ma Kĩingati nĩ anyuaga na niĩ ndiakĩonio nĩ ngoni ngoni no nginya ũtũherere ngoni na Sabina rĩ nĩ manyonio ũhoro ũyũ nĩ nanjia gũtamũra 1 2 nĩ ndatamũraga to Kingfisher kwanja niĩ ndambirie na Kingfisher ndatahĩkaga no ndianyuaga mũndũ ũtũire indi na nginya ndibei ndiahetwo ndibei ya gĩathĩ ndiaheagwo ndatahĩkire rĩa mbere ndatahĩkire nũrũ watahĩka gũtahĩka ũraigua nginya nĩ ũmenire maũndũ maya arabu rĩ no ndakinya mũciĩ ona ndahĩkĩte rĩ ngakomaga toro kega ngakũigua mami agĩkaya ngakũigua mami ruo no igua hĩndĩ ĩyo ndĩna ngari yene hĩndĩ ĩyo rĩ mami ruo atindĩkirwo nĩ mũrimũ Mbuthia nake nĩ aranyua mami atindĩkirwo nĩ mũrimũ rĩu rĩ nĩ ndiendaga kũigua mami agĩkaya hĩndĩ ĩyo ũpa nĩ kani hĩndĩ ĩyo ũpa karĩ kanini mũno rĩu rĩ niĩ ngahũra kĩndũ ona nĩ ndetaga andũ hau hakwanja tiĩ ndĩranjia gũtuĩka mũtana gathĩnja kabũri hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ gacohi keo kagathagĩrĩrio nĩ Joel Musembe getagwo Momentum Ice with Guarana kawaciko karĩ kega he kaũndũ koyaga mũndũ waringaga twĩrĩtu ũkanjia rwĩmbo no rĩu ndingĩetĩkĩrire kuma na nja wa ngĩti tondũ nona bado andũ no maranyona na base ya gospel nĩ ũndũ wa nyĩmbo na kanitha hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndathiaga rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndanjirie gũthiĩ kanitha wa Idi wa Gacoka haha ũgĩthiĩ kwa Uhuru Kenyatta rĩ nĩ harĩ kanitha wĩtagwo AIPCA Gacoka actually niĩ kanitha ũcio nĩguo watũmire Gacoka kanitha pastor wĩtagwo Pastor Mwangi aujagia kũrĩa ndamatigire kũrĩa Gatũndũ macera mũno na Pastor Kamori niwe wanjĩtaga rĩu akanjĩra hĩndĩ Mwangi nĩ twamenyanire tene rĩu nĩ anjĩtaga tondũ akoretwo postwo Gacoka Idi ya Gacoka haha Gatũndũ rĩu Mwangi nake rĩ Mwangi ti mũhunjia ta niĩ hĩndĩ ĩyo Mwangi rĩ we ena nguo niĩ ndikĩambĩte gũcokia na Mwangi rĩ nĩ matuo pastor rĩrĩa atuĩka pastor na atũmwo gũkũ Gacoka we ndagĩkĩhunjia ta niĩ mena Kamori atigĩkĩhunjia ta niĩ we wacokia nguo rĩu niĩ ndacokia nguo no kũhunjia rĩ nĩ ndĩrahunjia rĩu Mwangi rĩ nĩkĩo ũrenda andũ mũkanyua mwĩhithĩte Mwangi rĩ rita rĩa mbere Mwangi kũnjĩta Gacoka rĩ Mwangi anjĩtire na thĩna Mwangi Pastor Mwangi autaga na thirikari ya Kiambu anjĩtire ena thĩna Mwangi na nĩ ngũwaria haha nĩgetha ngoro yakwa ĩhone aca nĩ kũhitũrũra ĩkorwo ĩtukanĩte na ũnjanjo Mwangi anjĩtire ngari yake ĩthiru magũrũ Gacoka nĩgetha nyanjie gũcoka rĩu kanitha na hĩndĩ no ndĩratamũra kĩndũ bado rĩu rĩ Mwangi akĩnjĩra atĩ ngari yakwa nĩ thiru tũgũrũ na ndingĩhota kwĩyĩtĩria mbia Gacoka ũka wĩ mũrata wakwa warũgama kũgeithania rĩ ũhe 10 icio ingĩ wĩtie kĩ wĩtie kanitha andũ nĩ arata nĩ kuoyana arata nĩ kũnyitanĩrĩra kĩgĩthiĩ ngĩkĩhunjia mũno Gacoka na andũ acio nĩ manyendire mũno rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrahunjia no igua mathi no mũrwaru rĩu ndacoka rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo twathiĩ rĩ ĩngĩ tũcere na Sabina rĩ ningĩ nĩ agũragĩrwo kĩndũ kĩa goro akaiga ngari-inĩ aiga ngari-inĩ rĩ ndĩrauma ngari ũhiĩ na chiwawa ndiuma ngari ya Sabina
ndaikaraga hau twina ngoni ungiatonire thutha gutwana tugwitwa thungu hindi ngoni ari muceke matu make mari undu nona thaici matu ma ngoni ni magondokete kidogo mbeca ni njega hindi ngoni ri ndakorite kagucagia tuthigara muno hindi riu twikaraga nako haha thutha gekagonyoku ona ni kaingi hana undu akagururwo kindu gia goro mukahutia giki kia goro Sabina akagururwo kindu kia goro ithu tukamenya tondu tauma uguo nginya haria membri ndiriona kindu hinde thathiaga karabu kau kehau getagwo membri getagwo Formula 9 Formula 9 ni gathuri ni karabu ga thuri kaigitwo haria membri gako haria membri ni gathuri getagwo Formula 9 hau buciri-ini ya wakimamo hau riu ri gathie hau twina thuri hau uguo tugathaka puru na ni mukundire ici ciene cia riu ri ngari-ini ri twahura ya Sabina nigetha haria ri ni guthie gukingana kimwe ndio nenyuire riu ndanyua tasikana ndirekunurira na mbete nenie ndiregamberia na mbete uguo ngacoka gathaka puru hindi o upana ukaronga ni kanini coka gathie mucii ngehura ngoi ugacunga ngokira rucio inya ningi uguo Ngai no mwega goka ukwa ini udakorirwo ndoyo uru guku wega na ngiandikwo ni wanyaga ru kuria riu ndio ndatonya wira guku mawashimeni na nitwanyita ru thingana gatonye riu na nietikirika riu ona ni andeithagia muno tondu no tufia tule ndonaga ri ndahota gutwara mami thibitari na ngekaturu twakwa na ngahota gukiriha nyumba kuria membri riu he handu twakinyire ha no waregenyuka pio riu Pio ni kwarifa ona tutire turacamania na wa ciana riu ri ni kwaregenyuka biu ndaregenyuka riu ni kumira riu kuregenyuka ri kuregenyuka ti horu nginya mama gukiuma no ngithukire riu ni maisha ma bururu riu ni maisha ma bururu Ngai nake agicoka akindeithia gitirifu gikiri wahurũka mami twaikarari 2014 ri mami agikua nake mami agikua ni ukuririkana Ngai ni akoretwo ndathima na ngagura akari kangi karia ndacokire kugaragara nako Kiambu Road haria Windsor true daumite wira Kameme dauma Kameme ri ngithie ndacia John de Mathew mutigaire kuria Fiesta kirabu kiria gitagwo Fiesta riu ndiakenda ukinya mucie gugikia mami ni murwaru mami ni atoririo nginya riu ri mami ahoya akihoya mundu gwitwo my brother ura mukururi akimwira atiriri ni arenda riu amutware na ikuru hindi ndiramenya riu mami ri ni hindi arathie kwenda kuhuruka riu mami akihoya actually my mom aumire gwakwa Monday agikua Saturday ugithigukia wewe uma Fiesta na niere mami riu athie ri ngigwa ta ndoko ni kamurigo kanini turona nduire haria riu kiuga atiriri riu tondu my brother na mukuru ni ogana ni ya mami ri aguthoka na ikuru mami urenda kuguthoka na ikuru acoke ni ndo athibitari tondu amutwara kuria Kijabi ukimenya ni gwitamburukia kimenya riu umuthi reke ngahumuke ngiuma guku ipai never knew ndiamenyaga atiri guthoka njambani na mutino ngikiuma ngithie ndacia Demethiu Fiesta na tukirwa na Kabeu ndokorwa ndahurire Kabeu ni ndahera Kabeu ndaguthaitha Kabeu ndaguthaitha ni mjohera kile wahuthirire ni Kabeu ndakihuthagia mutangathi ukibohora na muhurire kuria Fiesta Kabeu ndaguthaitha Kabeu mali na kagetho ano ngari gegucia Kabeu kando kidogo agiritie ngageithania haria na ni mutangathi ndautagutirie Kabeu kidogo Kabeu tafadhali tondu wi muthuri wa kiama rekera bishop njukire kuiturura ndekerwo the maybe ukora thina kiwa touch na ndale naja na Kabeu ndio Kabeu ndakina indo ndio Kabeu ndakimurire rangi urani Kabeu wale na indo ni wagikoro ni makiruta wira na governor ukioya ngari ukiharuka riu ri ni ndi kuria Fiesta ri ndakona ringa taskarite cigana igiri taskarite igiri riu ona ndikarite hindi ndaikara thiri ino thimu ya Roy Scheme Roy Scheme akihurira thimu akijurikia Ngai wiku ngimwira ni ndi na haha Fiesta na ni kwauraga akinjira uma na ihenya toro ni ndi nyire
na mugeciri nekira accident haku gate ni memburi niwe nie memburi memburi na ikaraga fara-ini gwakwa kwari fara-ini akijira mugeciri mugeci our late colleague mugeci wa Damiano nekira accident haku gate ni uma utengere ugathare mugeci ndakwira nitakwari na roho wa gikuo ngai nina niere no igwa ndahurirwo ni Royce Kim ngeikarakara ri ino thimu ya Githai Ben Githai riu ngiona ndu uyu ri ni wagia agency na no nginya nyume tondu ndahurwo ni Royce ndahurwo ni Githai ndahurwo ni Joel Mucembe na ni uruire na riu haha ni hutahutirie muthuri uyu ukiuga ume riu ngiuma ri indo ni ndirikanaga uria okite bururi-ini Don Moen na oka guku ri ni ahostirwo Truth FM riu utuko ucio ngikira radio ni nyendete muthuri ucio ngikira radio ngianja guthikiriria Don Moen kuma Fiesta riu njukite ri ni ukurikana haria etagwo atia Githogoro Foyes Junction ri hindi ya bara ya Windsor ya kagwo ri ndiarikite riu metagwo maturamu mekira gukago to thiini ri maigitwo mwena wa ngari cia kwambata no anyita maigitwo mwena wa ngari cia kwambata na ni nona nyumite na rwaka na wihiga na ndihiga ngiite kuhonokia mugeci gukinya tukurikia darasa ya Foyes Mercedes ici cia tene iria nyumutere yakoragwo na Kamau Kamles yokite ihiga full light kumbe andu aya twacemania nao ri ni andu macereirwo guthi ni mari borithi macereirwo guthi mathiko ma munene wao wathikagwo Githumo na ngwiciria aya maikarite ri makiona ithane itho riu nie ri nona riu aria maumite na kianda na wewe haha na ni ndi haha riu ni ndiraini yakwa na riu nona ni ndiraca iguru riu ndamona ri makinya mona matangi me mwena wao ri magicoka gwakwa macokire gwakwa na nie ri ndirekia ngari tondu ngwa Foyes kuria thi riu ni ndekire ri ndarugamire nikio ndaunikite guoko guku ndarugamire ngikinya bureki na nie nginyita steering ngiuma nayo atia riu nitucemanie monja kwa monja ta thuri uyu angiri wa ndigwa mwana uriko wega ndaraigua ikuyu mathia ni a group of school athia group of school ithe twathiaga school as a group tarigate oyo ndangigua ithe ni arietwo ibarikie torathike na thimu yakwa ndirarora ndakaingire WhatsApp takuingira hau wewe mutino ninge mweterera muborithi ninge rugama ndakwira twahuranire head on na witikie ngai ni ngai madau nekire guko kwa left riu ri na ni njokagiria ngai ngatho mundu uria wakire wa mbere hau na mundu ucio ndacokire gucemania nake mau Naroko ari mutwarithia wa taxi wa njui shabiki ya mawashman riu ni ndaguthwo ni ngari ndakoretwo ndarikia launching yakwa CD ciakwa cia rwibori iyurite bara CD ndekete oguo ndikika launching kwa Ngũnjiri ndeka launching kwa Ngũnjiri ri ni torutaga ma CD ma kwendia ciakwa ni kuguru tido ndoni no CD ni kwendia twendagia igana arabu ndona gau ndi mutangathi ngiruta CD ngiri batikogora nagurire igana CD ngiri na magana kenda cia magapo we siguru ikiharaga tagathi thikireria be wala muinge mono bio na ndio kwa Ngũnjiri kuihurite nginya muico no CD na ndacokio nacio wathi akomenderia magura ni mari ukariwa atiriri ndarutire rwimbo ane ndarugoria rwimbo ri ndio ni twarihagia murango-ini kuingira igana riu ngwĩcia mũndũ nagatirĩ ndĩrekũingĩra igana njoke ndĩmũgũrĩre CD na ngoma akwenderia andũ arĩa naigĩte hau mendie CD awarũhĩnũ rĩ
Kezia ri na Kezia ri mathi akwenderia mundu makero ne turi ukarigo na rwimbo na mweri ora tira thikiriria mathi akiunu Tiere thikiriria maji akiunu mekora ikiharagana CD cio yure tondu ndacigite buti ri riu ndaguthana ngari buti ikihinguka CD cio yurite hau na Biblia. Mom, what do you want? You want to go out a little or you are watching live? Okay. Na Biblia na Biblia gathemba gakia mwana buju na Biblia cio yurite hau ri mundu yo kari kama kawiti ki mundu cio no wa Ngai nie mwana kesho ndacokire ngicemania nake mau twi mugithi wa Kameme akinjira ni unjuica ni ndagukuire ngigutwara thibitari riria mwekite accident tondu oka tweka accident ri na wandu colleagues ando ya tweka nao mutino ri ni mokire tondu mutino ine cio hari andu mahurukire nie mwana kesho akinjoya akindora thibitari lakirire nie ndiekirite thimu password mundu ucio akioya thimu yakwa akioya iPad yari ngari-ini na akioya CD ciakwa ciothe agicoka akirukia radio tondu ndekirite kinanda akirukia kinanda na akirukia speaker giki ko boothi na akirukia nyamu ine ko ruguru wa giti kama kamwana kesho acikirie taxi-ini yake ito iria cingeirwo agicio na akiruta betiri ngari-ini ugitoro thibitari andu ari thibitari thimu-ini yakwa ri akihurira papasi papasi no mundu wari wa mbere guka thibitari papasi ri oka ri riu ndahota nginya kuona thimu ya Kezia papasi no wari wa mbere guka thibitari ni ure wa musevete hindi yo riu ndamuhure mufeje asa ndaiga Kezia ndonekaga hindi musevete yake guciaro angari ndo ne kiaribete kidogo te kuaribete nage komporera onambire gucokio ni mutino kwari hoteli kwega kudari mansuru mwana na tato goro kile auntie is not mad your father is very funny okay that's how we make a living that is how we make money Opa, this is how I pay your school fees by yapping to the nation. I thought Auntie Adrian. Yes. Yapping to the nation, don't worry. How ina murimu? Dina murimu? Oh, ni mathi. Ni mathi. Uku ni mushini uharaganire. Mushini kolivete. Ni uharaganire agari. Ngoma oka na hewothe. Saitania ngorete. Reke ngwire ni Ngai anahonokia. Riu tigana andu amanege na gugwatia ngane ndahonokire ngamariga gwoki hindi niguo ndahonokire ate papa ciendaga ndigucebeto wa ngari papa niwe wahurwo ni kandeo papa riria akinyire thibitari kande no ikumura indo ciakwa ciothe papa agikia ngari-ini yake papa na gakari agikia ngari-ini yake ndure na andu ingi marakwirora wina 8.4 ndina andu ngiri 8 kamutangi kihotha magithikiriria cai ni mubati kuheo namba papa agiuka ni na namba yake guthirwo ndaguthwo ri ni nderigwo ni ndatwaro thibitari ndagitari wari guku Nairobi hospital no Aga Khan ino ya haha ugithie na village market niwe wa na ni ngitonyio thieta na ngithinjwo kai ni ndiraigua tondu ndekire accident kindu tha 8 cia utuku gugithie thaa 9 na ni ndaiguaga thaa 7 cia muthenya the following day niguo dawa ya mochari ya mochari ya thieta ndagweta mochari mwana andora na korora au ni anyita ege gwire ni niguo dawa yandekirie ndainguria maitho ri aingiona bedroom yakwa gutikoragwo u ni bedroom yakwa ri gutikoragwo kuhana u ngiona ithe ndu thibitari icio mekira nyama twa office tukateni ndarora ngiona ai guku ti gwakwa arabu ndarora iguru ri ngiona kiuthio gia papasi kindorete ni kurira papasi ararira ndarora uwo ri ngiona Kezia ngiona andu
riu ngirigwo niki takiria guoko guo ri ndiraigua guoko gwakwa kimoni niki kiuru papa akinjoria wa niki kiuru na barabara yothe uharaganitie maundu guku nginya mohoro-ini na ni madari news ini yes yari news ini cia KBC ndakwira atiriri ndari ngari yakwa yari mohoro-ini ni ndageri guthikiria guoko ndarora guoko gwakwa ngiona waya tondu guoko ni gwatukite ri gwatumitwo na waya cikaumira haha ni ngiona ngai ngimoni kideka guoko irwo wekire mutino muru ni ndokira gwo thibitari ri ndagitari cio kiwa atiriri tondu ndi sawa ri ndutwo hauja hurwo ni kariera guo ngeikaria wheelchair why magimera majira idinoja makijira ati asa ndagitari gwo thina wheelchair ngimera magai ni ndi muoju handu makijira sa ngira papa ndwara kioro kuria thibitari ya Gakan hindu ni ndumitwo na makari hari hogu arafu kadi no hindi o kadi itugukuri yari sawa isi ningo itoi don't try anything accident at your own risk you will see dust eure kadi ya gukwa yari sawa kurikana hindu twa isuetwo ni UAP riu ndari na kadi na ndari na thina riu gikora nginya ni kurihirwo ni maswaipire kezia no wakona kiara ya gwikira ni ocokire ni kiundu giki okire ndiguthukire ona makiura ni matwendete ona ungiona mutumia urite ri angigwa ni wagya kiundu ni okaga riu ni oke a confirm okondu riho ni ndu wa indo na akoro kire wagicokerie Jehova ngatho ukaigwa mutumia mugakora mutiganite na mutumia wike mutino okakora kandi uthire ni undu wa indo akigwikirwo unwe mama wake akora ndugithiete akiuga ni wega agikora withiete agikira kiara agikira na tukiriha riu ni ni ndaumire Agakan after one day yes ndauma kari yakwa yatwaritwo guku banga-ini borithi ya banga-ini tondu ndekire watwikire kuma accident na guku ni ndakinya ngari yakwa ri wori angi makehetuka hau makoga atiriri mwenye hii amekufa na ni hau tu mwenye hii amekufa ni ngikiunika guoko niguo ndagithire muci ni ukuririkana mathiko ma mai matha ndari na plaster guoko and I think immediately that week ndekire accident Wednesday mami agikua Saturday gugikia Sunday niguo mai mathakuire my god riu my brother makarigwa atiriri ni mekunjira atia mami ni akuire na ndeka mutino o uria mundu akona kazi ni tu ugu itamenyagirira ngoro yaku o mundu ni arige kazi ni itamenyagirira ngoro yake ta jaki ona wendu gya kazi ni itamenyagirira ngoro yaku ikuhura thimo ugu gwiciria my kazi ni nyendete muno itagwo Wambui wa Gikope Wambui baba kiriza nyina wanganga akihura aikwira atia tata ni akua na hidio kethia ni amenyire ndo ndaenda kunjira Jesus Christ riu ndona akirira ri ngeciria kethia ararira ni riri uguo tuhitanitie na ni arorite no ni acoka nie ndire hakiri wanyita ndona kethia akirira kumbe we ni amenyire mami ni ekire athe ni akuire arigwo ni wewe cokia riu ri ukeciria ararira nyoni atiriri nyukwa agakua ni ngacoka nguthambie wina mutino nduri hakiri ngeciria niguo aranjira ngeciria niguo ndikararira kumbe we ni amenyire riu nanga wae kazi ri akenjira tata ni akua undu ucio waningire ngirigwo ni naku ngiri na thi ni njongi ni ndeka mutino ngari ni yathira ni mami ni akua actually ni hindi yothe ya mathiko ndaheirwo ngari ni David Mambo David Mambo uyu muini David Mambo ri rira ndekire mutino Mambo ni murata wakwa muno Mambo uyu gakeja riu mamu anyitwo ni akua ri and you need Quran guthie na gucoka ri ni ngukuhe ngari Mambo kiria kihe ngari yake probox ya gurita ya kwendia CD jeru Mambo aheire ngari yo ngikara nayo nginya ngirikia mathiko nake Ngai akindeithia ngirihwo iria yakwa ya twika right off niguo ndagurire Markex ngari muthemba wa Markex no hindi yothe nginya na hindi yori ni ndetigira nginya gucera na mundu kana gukuo ni mundu ndathi ndi wika
riu ni ndo stress icio ri ndimu ni kuo guoko ri nginyua gikomera guoko utuko komera guoko wae kigathuka gicokio agakani ni ukuririkana ni mami mathiko ma mami ndarutirwo agakani ndarehirwo na ngari ya agakani mathiko ambulance tonetha ningi guoko ri riu nginya thutira ndekirite ri yataruritwo guoko kuma haha nginya haha yatumirwo guoko gwakwa kuohorwo plaster tondu ya bitire ndacokio agakani ri nigetha waici tigacomoke ri riu ngikirwo gi plaster kinyite wa iriku tondu ndakomeire ndikigwa kuiwo burio kabagerera nginya ndawa nigetha nyone toro we ndari muringe ni undu ucio riu ri ni twagithire na tugikihurukia mami riu twahurukia mami ri tugigicoka aya kumbe etereire bado ningi hone aya wala Teziteterio mwana KFC negoya kiano ya mwana Stacy, please order some KFC for Opa. Ngode kioje hati berdewika yo bangima ni hone de mansul kemenya nani riu ni andu aya riu mukuena kemenya riu riu jumira thi riu iga nini kari vitu o mami wathie no uyu ngimenya atiriri kari vitu o mami wakua ni mundu waku makiani ukungiani Gathai arandirikanagia ati ni twamugirite twina Gathai wakimugirite ati tukauga ni ahikio ni muguruki ati na tugathi nginya na kabagi mugirite ati na kabagi ati mwe indo ciake tugithia haria maziwa ngimugurira rent sonoka no kimugurira kwanja na agiuka kinjira na inyu mwaguragira kirimu ta inyu tondu riri mwamuguragira rent mwamugurira na inyu we kwanja we no ahire kezia njohi we no wahire kezia njohi ya mbere anyuire rent yoka kiuga na niye reke ngwira ayuka nake handu ainuka kuria komborete ri ura kabuthu ri kadire gekejuga kire tugekegu akiriganirwo ni arite agiuka ngionio wendoi omugirite na Gathai ona ndake muria tiriri makuheire ki nake ri ni ahurite kabica ni ahurite nyamu icio kabica ona twaikarakara hindi ngi twahana tatukuiguana ri ndake mugurire twiri tondu anjiri anyua twiri tu na tu twiri ahingicekire andu ainuka kuria orire ri ndakena ni mwana tondu ndaranyita mwana ndangĩigua igua kĩ-Germany tũkorwo nĩkĩo tũraria athomagira cukuru ciaragia kĩ-Germany we mwĩna Gathaiya na we nginya nĩwe watũmire nginya Gathaiya anyue hĩndĩ ĩyo Gathaiya ndanyuaga Gathaiya ndanyuaga we nĩ wathũkĩte tene njenga maũndũ marĩa kuonetie reri we nĩ watwaragwo nginya Dubai na mwana ũyũ nĩ ũrĩte raha ona twakĩonio wagĩa ihu tũkiuga atĩrĩrĩ we ona njege no ĩgĩkomie mĩguĩ ciare tondu rĩrĩ angĩkorwo njege nĩrĩ mĩguĩ na nĩĩgĩaga ihu rĩ ũkwĩ ndĩmĩkomagia akĩrumba gũkũ arĩ na ihu gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ ona wakĩrumba taragĩa ihu tuonie woka na ihu menya rĩrĩ ũranyitĩire kũrĩa Jumeirah Burj Khalifa Uko Kenya ndũngĩagĩrĩire ihu tiugire ihu Blue Springs kamenyire ũyũ mwana gũtwara nginya kũrĩa Dubai tuonaga wakĩrumba akĩandĩka day dubs ndio matumbĩ nĩ matũka Adrian kĩagĩrĩirwo Dubai gathemba andũ ndagĩrĩire ihu Blue Springs gathemba mamu anyu agĩrĩire ihu thubukia
ke utugia guku ari gutoraga lege ngwire atiriri akeruba ake ngai no kimenya we muire tu gukunyita ri mwiriega agitwaro Dubai ni njenga agicoka ri athuraga mata magathio ku amenaga kila mundu twikuria rogo noti waikira lift ya ukirira ukarigwo riu arangira ne riakwa abotige hendo ateithia wena ndongi no ngenagira ngai wena 10.1 maraguteithia ngenagira ngai ni huria wakerumba kunyenda wakerumba tiende arutia kunyenda anyedi ona tondu igwa kiningira ndikahikanie ri anyendete ta bomu kinya kaigara ngarigo kare ni arenda no ndawa maica marigitwo ni njengari igwa ni ndaumaga ngathie kuria matumba wake mamo ndio kinya KFC cia mbere guciona ndacionire no uyu guku na tatu mwire tu na tatu no mwaririe umete muthe wa nyama atiriri ni ugutwaria story na PM gutiare arigi no uko muthoni arageria andu arigi so utiaragerio oya gwana B8 aria tajira terere uri gatwaro ri karia meciri kai tene nyo muthoni arade mugia na chipo cia haria ngara hetu chipo njaga haria ngara twega muno tene muthoni unjitagia athi akora meciri guku mukawa uyu wi ha thutha witagwa ata Geviski uyu guku Boulevard Boulevard yari mwaki nikuwa njenga mutwara njenga nake aritite amwaga kako mwa ginya twi time check break amwaga njenga mwa ginya gwithoma mohoro aritite nake kai njenga ndukana make twateirwo ithuothe anyake andahorera twateirwo ithuothe ona ni ndagiteirwo my brother twacokererie thutha mathikori riu twacoka thutha mathikori gutia kiriba riu ni ndagithuka riu biu riu ni kumira ndakiumira riu ni ndaumira ndanywa live ndoramaka andu aya okire cingu ndathie nginya gatundu goka na murati na mutungi ndagia nginya hia ndaruta nginya kiama gia thuri athuri thai kuria mwaki wa gaiti kuria gatundu riu ni gutonyera kuria gatundu south ndathire ngiruta ndatorwo ni thuo bonta toria thuo bonta mena Steve wa Detori nio matwarire githaka kou ndina nginya ruhia riu na muthigi nduri mami wanyu ndire mami nduri mutumia mwana ni athire baba ni ndirageria kumupemberesa tucokanwo na guku ngarua ndirageria kumwira baba it was bad ndirageria kumwira baba nake baba ari ni aretigira ngarua no ndamugirire iyo kiathike mami ndamugira ngikora ni athamire kanitha wa Assembly umite idi ni maruite na muthuri ungi kou wa idi aregete guthurwo chairman reke mwana kiaregenyuke riu reke mwana kiaregenyuke no ni ri hau niho ru turari aregenyuka biu no ni ndakuite my sisters muthenya umwe na ngimatwara nginya ngarua tugathaithe muthe etikire gutukuhiriria tondu no mami ni agikua riu ni ndi uguo riu squad ya twaingirire ni akuregenyuka riu ndio muhede exhauster idio mana na gaina twete nginya rubia na bia na ndio ndambiriria kiengei live
Kabuni yake Ngai Live na ngigura vani ya ukuaga sound riu ndio na mbeca ndio MC ndio ginya nja riu kwaja ndio top MC ndarihagwo ginya 300 kwa MC we ni uitoro wana hema wira ni kumira twathie ginya igongona utuko twathie ko ni house opening utange keinuka utakire na family twagethire kuinga nyumba engineer Mwaniki ndoni aramire ndakembire uru muno ndoni ndakembaga ni MC ginya karigo uyu no nguriha anyo ukirageni niwe wandu harite kwa engineer Mwaniki Mwaniki haria membri ndona ndarikagia na kurikia no horo ni riu natigana maundu ma kanitha ona ndariganirwo ona twacemania na andu a kanitha witu nginya gicagi ni moi ni ndaguire na no ndirai na gospel mwaki muno kwanja atuga mucie ndio kabuthu kare no ndandika nyimbo ni utuga totarakiuma thiini riu ndio twaikara maica maria mariri no maica maria matire mwerekera riu hindi ona hindi yo twacemanagia na Joy riu nigetha twendane guku twakiri o birthday ya Kajim bado tukinywe happy ona hindi yo ngebite kwe Kajim ndakahea ngathi kuciganona aria ndatigire na kwa gitiga tori ndakeguraga ngoma chambio ni waregenyuka andu aya nao marakuonohia na guoreke ngwire aiki metagirira wirekererie mokagai ni ndakiona arwina haya pakona nginya kona ta giki ndingigia no kona ya gwitikira ibi ni saitani maica tha icio ngiona ta oraikara ta memega no ni saitani ari ndothire saitani ni na mundu ni areka gothire agakunengereria riri akunina na kiria hiyo ngikorwo urenda hindi iyo njohi na hiki twakiuma gaithe tukarumia ngari tugathie nginya Kericho wetha hiki ero rute ko Kericho aganu wa guthi uguo agirumia ngari afu Ngai akihe mbia hindi yo ngigura Prado iria ya tene Prado iria cia mbere Mwathi Kericho riu ndina Prado na ina rwimbo ri ndina mbia ri na wika meme-ini na ndina ritwa guku ri na nduri muci kwamba uguo nurakwirigithia guku adi mucie riu ndomire nginya thuri ndero onde tumadire wero atia cannot fathom hedio na nake gukuri nake gukuru ni oka guku na ni andiku ni ahitire nake gukuru TV agicikire ni arenda wana wakwa riu arakihota ni kalia woman ndamenyaga nake ni aricoka macanio ni kalia woman mokana karitei ndamenete karitei tabunda ndona gataru oraningira macoki ni makeamurithio mario eri ndakire guku ndio na kuhunjia arahunjia ni ukenda horo wa mundu murebi na ndio naje kuhunjia guku rucini rucini na wewe uraire Kericho na ndio twakorwo tweka launching yake na aguraga kario nake ndirekuwa karia woman karia woman ndakigiona ke kama kex kamaruni ndagura kama kex tutia kigarana macoka ukimenya nani nigetha ru nyumere bwera uyu wariri igura Prado ya kureganyuka no ni oragia ndoni yake kero mwana kaigirire wangora thira aratongora ari hard break reke guthuke reke ngoma gucugie ke ngoma nyinie biu no hindi orona tari fan ni ndio tari fan unu ni maica ru gwicira nundu wa kuma nginya gicagiri ru anga ni ndi ru ndahinguka ndona maica ru guku nginya irabu guku a green sport thithu twagicihingura twebzio tugikembaga guku twagicera wagujiri hindi yori buatai buata njoke kanitha ndui PBB ni ndi founder member wa PBB rira wagujiri ngatirwo guku St Andrews ni ithu ndu twathire kuhunjeria haria Arboretum
riu Wangunjiri na ndo kezi ari muritu tugithia Boretam Wangunjiri nionaga ndi mwega ni arabuata kamumena ajira ndige ikeno yagoroka Wangunjiri akajeta guku akajereria Wangunjiri akajira mabeni you are a servant we nduhana uguo ureka ukamumena ajeta ngora ona ni apanga mucemani wa Wangunjiri ngora agithomagira kihunjagiria na nä njå ä kä hunjio kä waranjä nä njå ä Bibilia ndä må hunjia no rä wenda kå njä ra atä ndige akunyonithia å rä a maica marahaä njå ru kamenya we ndå rä warä a Wangunjiri we å ngä kunda ä rä nä guo ngä menya å tå ire nduma-inä kumbe nä acayagä ra muoyo wakwa nä anjaragä ria ona gathemba å yå gathemba rä rä a honokete rä tondå rä rä a tigaru na thaa ici må te ikinyani gathemba hunjagä ria nona harä a thutha gå kå gå tirä må ndå gathemba atarä ahunjä ria nginya gatonye gathemba na haha njani nä anjä tä te kanjä ra mambeni ndå rathiä wega gathemba å yå ndä ngä ndä ramwä tä te naniä ndä mwarä rie ndärona ndarenda ndä arigwo atä rä rä werä anjarä rie niä arege nona nä arenjire rasta nä ndä onä nä anjirie kå njigua agakå hunjä ria gathemba hunjagä ri na nja aingä ra gå kå creative o uo gathemba arä monoku oka gå thå kä o nä advert ici cia rä rä nä wagathagä ria gacoi karä kå gakaå twara na nyuki wä må honoku gathemba rä anjä ra gatä rä ndamwä ra gathemba no anja kå athä ria balozi anjä ra ni må rå wakwa ngai-inä niä ndingä cenjia cigathagä rä ria akä gå nacio na nyuki ndamå thomeire Revelation 3:20 ngimwä ra kä ngei kä rä kano kä rå garora harä a umä te cokerera wendo å rä a wakäambä ria nä gwanjä ria na hanja kwanja nä ndikanaga wanjä rie tå kä rä irio iria twaheagwo nä Wangunjiri nona irio iria twarĩaga na hanja akä hunjä riai no rä u arerau nä å renda kå igua arerau na ngari nena braki nä ndärenda kå igua nä nä ndaragä rio andå nä manjaragä ria må no Wangunjiri nä anjarä irie må no gathemba å yå nä anjaragä ria må no gatonye nä manjaragä ria må no kwanja rä u gatonye rä gatonye ndamå giaga tondå ona tå batiä gå kacå handå ha gå kacå niä ndikä hå rire kä ndä ona å kä rä hä ndä okire wä ra gå kwe wika kwä birthday yakwa kumbe nao birthday rä papaci moire meroni ona meroni mari papaci kä ndä magwete macambe papaci Kimani wa kå rehe mofam må hä ndä exhauster Sara å rä a wa Ireland wa Dublin kä ndä macambie kå macambia må no haya no å ngä na kä ingati na Saimo wa Matinga kä ndä magwete tondå nä mokire othe kanitha onao nä mabuatire nä monire ngati kwega rä u rä makä oya meroni moya meroni rä mamä kä rire matinirie karima karaåndi makä mä harå kia Gilbes ä rare kä nyua nä ndaumä ra wä ra gå kå rä mathire makä ndengeria maraka jimu makä njitä rä ria maä nä birthday yakwa magä coka magä tinangia kameroni karä a makä he ndiragä karä a no hehu wa fridge kumbe nä nyamå ndä rahå ra mwä rä ndä ndahutia nyamå teyo nä ndä ndahutia yo ero nä cocktail fruit ndeigua thutha wa thikå igä rä tonyokire gå kwä ndanjaragä ria harä a ndoka tondå birthday yarä ya thacindä ndiokire wä ra na buraidi no ndaroka mandä amemerekagia rorete na gå kå kamenya nä haku tå tirä ariko na bado amemerekagia rorete na gå kå tä nä kå nyimbä ra na nä warä må nene coka kä njä hå rithia obu ä yo kä njä hå rithia thikå icio igä rä tä nä kå hiå ha atä nä araka menya nä rä u ngwä ciria hä ndä ä yo rä agangäanja kuona nyamå ä no rä nä gå gå te nä kå nde nä å gå kua må ndå nä ecokagä ra ke ngwä re we må thikä rä ria
giaga na ihinda rĩa kwĩta kamucemanio nyiterera hau na rĩrĩa ũkeĩta kamucemanio ndũkanatĩre mucemanio ũcio nyiterera hakwĩta kamucemanio thabuni ona ihenya thabuni wa jamani thabuni wa Basop wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ wa thogora mwega na nĩ thabuni wa bata mũno harĩ mĩciĩ yothe thabuni ũyũ nĩ versatile quality koguo nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo nguo gũhũra indo ciothe kũrĩa riko general cleaning ya nyũmba ũguo nĩ thabuni multi purpose thabuni wa jamaa wonekaga na ithimi cia kuma kilo 1 gramu 800 na gramu 200 thabuni ũroneka supermarket ciothe kioski kana nduka ĩrĩa yakuhĩ nawe tũkoiga jamaa ni ya jamii tũgĩcoka harĩ njorua ya kothi Wainaina Shakes nĩ ndĩrakuona Father Michael Karanja Wainaina wa Shake wa ũrĩa wa kũrĩa Wainaina ũyũ ma wa harĩa Rironi mĩtambo-inĩ ndĩkinywa gwake mũno nĩ arĩ mbia ciakwa Father Michael Karanja athikĩrĩirie njorua ya kothi kũrĩa Kabete Parish yes tell huyo ni baba yangu tell him happy Father's Day thank you ucio ni Kajim MC Kajim thank you so much aroige mĩtambo-inĩ yes atĩ rĩu nĩ wanyitĩrĩrwo nĩ kahinda karĩrĩ ga kwĩĩta mũcemanio ngiona kacakendete mũcemanio rĩu nĩ ũtororokirie nĩ ndoroki niĩ mwenyewe ndĩrona atĩrĩrĩ it's too much it is too much tondu rĩu hanire niĩ ona ti atĩ nĩ maica atĩ macio atĩ ũrebi ũcio nona ũrebi ũrĩa atĩ wa gũthira niĩ nĩ raha cia ndũrahurũka ndĩraigua gũka wĩra ndĩrenda gũthiĩ niĩ ti atĩ ona nĩ njohi atĩ yo atĩ njohi ĩyo ya nĩ waganu nĩ wa bururu kwanja niĩ bururu itũkĩrumagia ngari na tũtiĩ kũrĩa twathiĩ tũkĩona na manga tena mwende exhaust gwake gwakana gwakanĩte hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo gwakanĩte ajogu ajoroge bado nake gwakere NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta business management and administration human resource management supply chain management computerized secretarial na shipping and logistics Tũcerere campus citu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogate Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746 NIBS Technical College, developing character, skills and competence. nĩ thaa thita na ndagĩka 32 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022 tuthiĩte wega gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũka nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. For the first time we have super numbers online wanafika huko ma 11k 12k ndiye muhuthu ni andu metuaga andu matenda kwa admit de sawa andu akai njiraga inde sawa tigai kunyonagia debate Basi andu 10,000 ni Facebook uri iredio na nginya me matatu-ini hambari nyinyi ucia ndine baziga na nginya cia kura gwitu soko huru na 2NK na cross road na Moline I tell you na turaga cia guthikura kwa karoroha we love the Lord riu ri ni waregenyuka riu ndaregenyuka na ngai andeithia we itaka mucemania ngiamba ngiona atiriri kairitu gaka ndira date ri kenya mbere karehe muti undu uyu nioneka ni hada kona atiriri kindu kiria ngomba gwikari ni kairitu gaka ngomba kurehe kugucia gikagucia gikarehe mucie ndakarehe muciri uria negutiga kwihanda uria ungi ndu ndakinya rakimenya ndu haria uguo menya nginya ndarehe mundu
rona ndana suguri ndwekire riri mundu uri ona utangenda kumugira ringi yes ndwekire mundu utangenda ndakwira atiriri ithuĩ nĩ twathũkĩte nona mũkũri nĩ wa matunda atĩ ndeteirwo nĩ borithi Thika athugumĩte roundabout ya Thika kai tigana ũhoro ũcio kanitha-inĩ nĩ kecia tigana ũcio ona rĩrĩ ndio ndarĩ kwa sheki wa Pokis kũrĩa Thika niĩ ndanyua kũrĩa Thika rĩ ngenyua kũrĩa Thika kwa sheki wa Pokis ndanyua rĩ ngiuma ndari na Kenyatha na twana ka gym ndari na Kenyatha na taritari cia nginyira ciria cikona to beads to rasta kala na t-shirt ndete kwandika gwekira muno ya Arsenal riu ngithie ku twari na Anto muthuri wetagwo Anto wendagia muthanga kuria aindo nirathia gucera thuri metagwo Bismarck kuria Thika ndendete muno guthie Thika ni waturire you have an attachment with Thika tondu Pokis ri ni hari ikeno tondu gwakinya kindu nyanya gwaciukaga na cuma gwaciukaga na cuma ni ndendete ni maharuruka na cuma Pokis indo rathiaga na Mercedes riri ndakoretwo ndagura Mercedes njiru ingi ndirendirie oro riu yari BH hindi yo ri ni ngiuma riu ndio raigwa ndatwarirwo borithi ya Thika ri ni ndauma ri ngigwa guthuma ithe Thika ugingira Thika iri ya roundabout ye Kananathi Kananathi ni kai ngari ngirugamia bara ndaingiririe muthigari wetagwa Ngata Tyson wa Thika ahurire ruhi rwa Ngata ngeigua ni ucio ni mundu wa ngutha gitonyo ngari yake ga KDX ari nako muthigari ungi agitwarithia ngari yakwa gitonyo Thika uthugumirine na gitonyo Thika ora ndokire kurutwo ni asheki wa Pokis na Anto na Ben yule wadari MC wake oiki ni mokire kuruta na ni ndatonyo thero ya Thika ni gatawa ni ka balbu ngikora mashabiki makiria ngikora mashabiki makameme majite ku ngetoje kuria story borithi igua thero githeko muigacuthiririo na mnyamaze turahura story cia kabungu thiku atiriri uguthiete Pokis ni keno ini ukinyua tigu kiinuka ndakiinukaga na nduraiga mathaa mangi ngirudikire wira guku nyanya kuria Pokis goka ngacunga nyanya ni kwaharuka gona ciuma ona maumite wa matari nguo mwanake wa kuria muzee wa nyama akiri ona uguo tuginya irabu cietagwo marĩtwa ma Gĩkũyũ Karũmaindo hajunge kuda kindu kuda muhemu Jehova kake Gĩkũyũ riu ria muico ri ni ngienje kwita kamucemani watwara muhiki kuria gwaku riu ndamutwara mucii nduka mucii ni gacoka urugari ura wa mutumia koguo ni gukoragwo na urugari ni gwitua mwekuaga gegwire ndukanahenio ni mundu atumia ne abata ngai atumia ne abata muturire-ini wa mundu ni ndera we no rugari no thaka wa muci ni mutumia riu ndarehe mugure ri muci ri yare kwajia guthakara aya na hakiri ciakwa ikenja kunjira atiriri riu anjia gucokia maundu ta mundurume uria mabati wa mbere mami ni akua baba no ucio ndiramwetherera tucokanwo we kidogo na ndarehe kairitu ngabagi kainukia kuria na ikuru ngira my brother uria mukuru mwira riu my brother uria mukuru akorogwe pastor etao Pastor Kerry imari uni ne ndeciria atiriri tondu uria ni wakiumire ri ni handa ri kaya woman riu reke ndibange ngukua ndio my brother ri matura no ni moidi muhujia maka onanze sawa riu ri ngeka iritu icoka ngioka ngiihuria twina pastor mwatha Kimani uyu Kim twina pastor mwatha Kim na Kegia wa Kamau uyu muini na nene uyu wa Sami nene nene twambanirie tene ngimera atiriri nigetha maundu moke mathiete wega ri tuthii kwa kairitu kariku gaka ni karitu hindi iyo ni kurehe na gutharikira Ngata ni atharikira ni karitu ndio riu ena yuria Asen gwizia ria yuria mieri minini ni utharikire biu
Nagĩa ihu rĩa Arsene. Rĩu ena ihu rĩa Arsene ngĩthi kwao kũrĩa Mang'u Mĩtero kwa Njui. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkora andũ ao na niĩ ngĩmera rĩu rĩ. Hĩndĩ ĩyo my in-laws baba wao na mami wao nĩ kwĩharĩria meharagĩria kuma bũrũri-inĩ mathiĩ magaikaraga USA. Ngĩthiĩ ngĩaria na family ĩyo. Andũ ega mũno. Ona matiandeng'eririe. No nĩ manjĩrire rĩu rĩ. Gaka kairĩtu nĩ gũgĩbatara rĩu ũkĩ-formalize maũndũ. Mena tondũ ndiĩ kĩraci mũritũ rĩ. Ngũgĩtigwo kanyamũ kĩandĩke hau ibuku-inĩ nĩ kũrĩ kanyamũ kuo. Gũkũ ũngĩona ng'ori. Yatwarĩte. Tarĩ o mang'a. Yarĩki. Ũrĩa wake Ziadi atwarĩte ona kĩ. Ndarĩ o mang'a o. Gũkũ rĩu ndambia rĩu nĩndona kĩanduĩke mũthuri. Na gĩkia tũindo ũguo. Kairĩtu gĩkĩneo na ngoro na roho safi. Na rĩu ndakĩnengerwo rĩ tũkĩinũka tũkĩambia ngĩona reke nyambia gũcokia maũndũ na kĩ na mũciĩ ngĩanjia gũcokia rĩu tũmaũndũ ũrĩa mũndũ ka we mwene eyarĩria rĩ na arĩa aragĩrio nĩo rĩ ngĩanjia gũcokia tũũndũ wega nanjia gũcokia tũũndũ wega rĩ tũkĩnyitana Kamau wa Ndutu Ahadi Kenya ndatuĩka ambassador wa Ahadi Kenya wa Central. Rĩu ni ndacoka Ahadi Kenya rĩ nĩ ndanjirie gũtuĩka challenge. Ndathiĩ na gũkũ ndona ũrĩa andũ mena mathĩna, ndona ũrĩa andũ mena ndutu, ndona andũ niĩ ngĩona I'm so lucky gũkorwo hana ũrĩa hana despite nĩ ũreitanga wĩitanga atĩ ũroka nginya wĩra ũgambi gũcũnga. Ini ndoka gũkũ ngacũnga ngakoma hau ngĩnyua kĩraire ngĩnyua tonya kaibai gatonya kaibai ndaihingũri tũitho ngona ibĩte gatonya no ngĩkwĩra ndacenjirie nona kinya thaa ici nĩwe gwĩnjĩtaga Bishop waihingũragia tũitho ũguo ngona ibĩte ĩndĩo aimĩka taramemerekie wika ndarenda warie ngwaria njugi atĩa nĩ ũndũ ndĩraririkana aigũra ũguo ngona Paũlũ aibĩte rĩu ndakenagia na mũgeni tondũ nĩ ngũgĩkoma gacũnga hau tanyitĩrĩra hau ndĩmbiru o ĩmwe tu o ĩmwe tu o ĩrĩa gĩtũma tũinũke na nĩ mũndũ ta Safaricom ti mũndũ ũngĩ o ĩmwe tu ya Safaricom. Huamka kuendeleza kazi, hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa, mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma ulipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama wawili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamilioni na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom for you. Nĩ thaa thita na ndagĩka 43 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Kameme kamwe tigacirithia ndugu itu ona muno makuru na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa nambere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001.
Right, nĩ twacokererie na njorua ya kothi Kĩrumba itũ arauga icio rĩu advert ciothe nĩ ciambe cikare ndungata ya betha make Kĩrumba advert cikare tũrĩa ki wega wa Kĩrumba itũ nĩ arĩ tũindo na ndaingĩrengwo nĩ akũndĩhĩra gũtũiga ithuothe nĩtũkĩrirwo nĩ nyeni. Is the only person who brings the top caps Contigo na bike njega cia ciana na ndirona iciko kila kitu gũkũ bũrũri-inĩ kĩo ndona rĩu ndakomba nguo ta ĩno ngakorwo ndĩ top atĩrĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩengei witũ. Yes. He mũndũ rauga wewe ni mtoi tuko na mtoto tuko na opa kwa studio ni mimi ninanunua KFC. Atĩrĩrĩ. Yes. No gũcũngora rĩu nĩ wĩta kamũcemanio. Rĩu nĩ ndeta kamũcemanio. Nĩ wĩitangire mũno. Rĩu ndeta kamũcemanio rĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ. Na Kĩrumba itũ gũithia Eunice Gatei my sister in love. Ngiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. O mũndũ nĩ ekĩte mistake ĩrĩa ekĩte. Hands up. Hands up, mũndũ nĩ ekĩte mistake ĩrĩa ekĩte. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nao nĩ gũcokereria. Ndĩ kĩndũ hĩndĩ ĩyo. Ona itarakĩgũra ona kĩ. Wĩitangire cia thira. Ona nditangĩte ngirĩ nacio. Nĩwanyita. Ngirĩ nacio we wakĩmenya gũkũ ũrĩa kwahanaga gũkũ wĩra nĩ mũingĩ wĩra wa MC nĩ mũingĩ wagĩthũkũma 300 na ndwĩrĩa na mũthenya ũmwe sound nĩ irakomborwo hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩna nginya matatũ nĩ ngũrĩte nĩ kũrikana na ngari igĩrĩ cia matatũ hĩndĩ rĩu nĩ cirathũkũma no rĩu ona ciathũkũma rĩ itiragũteithia he kaũndũ ũtigĩtie andũ nĩ maona wĩ sawa tondũ wĩna mbia nĩ ũrathera nĩ ũreka no ũrĩa mũndũ eyakaga ta mũndũ rĩ ndũreyaka etiga andũ makuona na ngari rĩ so what you see ngiona ngaweri nĩ gĩkũriba rĩu nĩ ngũndanjirie gwĩcokanĩrĩria hĩndĩ ĩyo twagĩa tũpia tuona tũindo Ngai nake nĩoĩ kũnyita mũndũ tũgĩthiĩ ũguo nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twathiire handũ mwaba mwakiuga ca inyuĩ anake ndigũikara na inyuĩ rĩngĩ itamũthimĩte kai haha nĩ muorora mũno ĩni tũikario thĩ hĩndĩ ĩyo nĩ nyandĩkĩte nginya hira mwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ndutĩte hira mũkwao Nyandarua na ngamwandĩka rĩu nĩwe manager wa Kĩengei live hĩndĩ ĩyo nĩ ngeretie rĩu nĩ njigĩte nginya TV ya Kĩmathai rĩu nĩ ndanjia gwĩcokera ici hĩndĩ ĩyo ndecokera nĩ ndekire tũũndũ tondũ ndaigire studio ya kũrekondi nyĩmbo rĩu maica nĩ mega mũciĩ njoĩ ona rĩu ihu nĩ inene rĩu ona yakuĩ kũheo mwana rĩu maica ma mũciĩ rĩ nĩ ndacokia maica ma mũciĩ nĩ ndacokia wega biũ ona mũciĩ rĩu gwacokanwo ta mũciĩ rĩu nĩ kũraikara wega ona Joy hakuĩ kũheo mwana no rĩrĩ niĩ thĩinĩ wakwa nĩraigua atĩrĩrĩ I am now on the road to change niĩ ngĩtua matua I want to change nginya mũciĩ andũ makĩanjia kuona nĩ ndĩracenjia haya nginya kazi ciakwa makanjĩra na Ben umebadilika rĩu ngĩanjia kuona atĩrĩ ndĩracenjia naigua rĩu nginya hĩndĩ ĩyo rĩu Mwangi nĩ acoka anjia kũnjĩta kanitha ya Gacoka Mofamu nĩ amwĩta Mofamu agĩtwĩta mũthenya ũmwe gĩikara haha agĩtia tũnyamũ twa gũthima mũkingo ndoigua mũndũ arabikinya kũndũ andũ mararũrũka na cuma tondũ rĩrĩ tũgĩthimwo twaikarĩte hau green spot tũgĩthimwo ithuothe rĩa itwara ta gũthecwo gagekĩrwo harĩa tũgekĩrwo tũrĩa twambatagia kwanja twambĩte kũmaka hapa pasi gakwamĩte abasi akiuga okera tuwe reke ngwĩre wetereire kambateri ũrainaina ta ibebe ũrainaina ta ibebe tondũ nĩ ũramenya kũrĩa ũtuangĩte ema ona to ũguo ona tuaganu ũcio no nĩũreciria atĩrĩrĩ ndanagera no hakorwo hihi tũgĩthimwo Mofamu agĩtũthima ithuothe nginya mũhĩndĩ rĩu nĩwe mũndũ gũikaria gake ndakwĩra reke ngwĩre nĩwe mũndũ gũikaria gake karorete ũũ nona ũrĩa mũirĩtu aikaragia ga pregnancy kit kĩoro akarorete ũũ nĩ gũikaria gaku kona gathonga gatigacenjanio gagacora kamwe rĩu Ngai nĩ kwĩra Mwathani Ngai gatikaume kangĩ Mwathani gacora kangĩ nĩ ndakua
ukiurura turagikuaga nginya kurugama ukenyito Ngai ateithie gacore kamwe no ni ndeciragia atiriri ni ndeciragia no ngoro itari handu ndirakena ni riri ni uri opara kana ndaranyita ararigurikie turathekia tukamake mwana baby tunasema your meat is almost coming your KFC is almost yes they are delivering yes turahangira continue typing ona rugalo no urahangirwo atiri ora maite kanyamwa bata kanyamwa bata ukinya nure nyita ikumaka na kuhihia na hinya na gathino keho ukira mwathani itose kau kamwe aca kaigane akiabata kegwire no nini ndeciragia atiriri ni no god sawa tondu Joy ni athiete kiriniki na kiriniki ithe mutithimago na ndari anjira undu riu ngeciria no god sawa no tondu ndari aroiga ri no tondu ndari anjira ri ndiramenya no akire no ciakire kai no ciakire no ni ngeciria no god sawa ni ni na githii uguo tugiuka wega tukiona tutiri arwaru tukiwa twithime apta mweri umwe okoroa tondu twere twatiriri munyamo uyu wathimwo muthiri withime ringi ni wikara thakame thiku thate kwinyitia ri twetere thiku thate ningi cikinyeri no ni tondu ni athikiriniki ri ni ndirecia ndi sawa no ndarakwira ni mwanyitia thiku thate mwanyitia twanyitia no before tuthie kiriniki ri tuthimo ru ringi ri ria gwicokera ri tugitwo kiriniki kwaja nidirikanaga Joy ajitire ngiumera wira kijira upitia hapa kwa hospitali gimuri kuna ushida hapa na daktari za kuongea na sisi kimenya thiku ile thate cia gweterera ri angahe undu wauma gikinya thibitari tugithimwo tukirutwo no daktari ucio na agikuruta thakame ri akuroro ndaigua kumwira we njira kandi sawa kone ndakua ngwe riu ri twithimwo twikiona kau twi sawa reke ngwire aria twathimeirwo tukioneka riu tutiri handu fulani ri tutiri thina-ini ri ni ngiuga angikone ndetiria mirimu ki gikuo accidents ke ndikwenda maundu macio ringi ni ngeja kuregeria company riu ngeja gutiga guceraga muno na andu aya turacera nao tene papasi ngeja gutiga gacera kau ngeja gucera na Mwangi Pastor Mwangi ngeja gucera na Kamori ndiori manyo kaguku ndari agira PM matumbi riu ngeja gucera na andu akanitha ona ngeja gucokia ngwataniro yakwa muno na Archbishop wa Ng'ombe ngeja guceraga na gucaragia wa Ng'ombe uguo riu hindi yo ri ngeja guthiuruka makanitha ngeja riu nie mwenyewe ri ngeja gucoka makanitha uguo uguo chini ya maji ri gihoerwo chini ya maji no ndienda kwira andu ndiracoka kanitha gihoerwo ni Pastor Kinyanjui Pastor Kinyanjui ri no deliverance ya Nakuru kimenya tare kehoerwo we gihoerwo na kibatithia na kibatithia ngimwaru rita riri ndenda gutwika ndicua ndabutithirio indi na tumae tura tunini nida rui ni akenida rui urabatithio chini ya maji ni uri ucinite ni ajinete ri ukinya ndirona andu mona tarahonoka ri ta me kwanja maundu makwa riu kimenya atiri guhonoka na no tirendaga guku Kilimani Mams ndakiri admin ndakiri blogger wa Kilimani Mams guku ni ndahurukia andu na kuhura nginya teti guku ma Facebook na andu ona ndiakihonokire atene ni njukira rucine ngapost Bible reke ngwire ukirindwo ndienda kwira andu na ndaugire atiriri guhonoka na batithio njikare chini ya maji na dikwenda maundu mandu nginya ni ndake ukirinde nginya ndatharitie Facebook yakwa na ngamga dikwenda stuck tondo na ndate hita inene muno riu ri ndabatithio ri ndukangihorera ndabatithio ngitunga ngeina rwimbo ngeina rwimbo ngai nduthurira githima niguo ndigakue ngeja kuigua ngai nyacokerera tondu roria ngiona atiriri ngai
thutha wa metungumania macio mothe ndai na rwimbo na rwa hit kai nduthurira githima niguo ndigakue riu hindi ukinya baba ni etikirire ni oka na ikuru baba ni twacoka no riu nginya twacokia ngwataniro njega muno na mai father uthuru nake acokie na ikuru atekuigwa mwiri wega riu ni ndaja gutuika responsible guthiaga na ikuru kurora baba wiko uguo we ni ukuririkana he gitiribo we ngai atuonekanira muno ajira nene we kuborogo chikorea baba ngai nake ngwiciria niaga ngai etereire njoke kanitha nie ndimenyaga kuria mbeca cia umire ndacoka kanitha tukinyitana njamba we ni umiwi we ndiranyita twahura biacara reke biacara yagire reke ngai atukire ni ndakihura biacara kwanja indo cia nduthi aga ngai etagirira njoke kanitha nginya Nissan ciakwa iria ciarĩ matatũ ngĩcigĩra cikianjia kũrũragia indo cia nduthi igue ni agagai niguo endio niguo ru Asen gaciarwo ru Asen gaciarwo nao nĩ mamuvire on rĩu ndĩ sawa na ndanjia nginya gũcommend bridges ciakwa naya tondũ rĩu nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ despite gũkorwo nĩ twatiganire rĩ nĩ ndĩrenda nĩ ũndũ wa mwana rĩ ndĩrenda mwana wakwa arĩ eki arĩ thĩna yusi na rĩu rĩ ngai nĩanjia kũndathima na nĩ njenjirie ni ndagĩcenjia biũ ndacenjia ndacoka kanitha ndanjia coka kũhunjia biũ ndahunjia biũ wanjia gũkinyĩra aya ni na twaiguithania na twamend bridges twerana tũtigacokanwo no mwana ndakarĩ eki koguo mũtigacokanwo asa rĩu sa nĩ no acha ndũĩ no nginya ngagĩkũria Bishop nĩ wa mũtumia ũmwe rĩu rĩ ndũngĩcokanwo asa rĩu nginya thĩ gakũnjwo tũragĩcokanwo no mũndũ nĩ akĩhikire naro gĩakĩhikania ona ndakendaga gũthiĩ ũhiki nĩ ndĩingĩathire nĩ ndetĩtwo rĩu atheki aki nĩ ndetĩtwo ũhiki tũtirĩ ũthũ nake ciani ithuĩ twaciteranĩire ngoro tene nĩ andũ maroria haha kana no aheo second chance ndũĩ no nginya ngakĩũria kĩrĩ we ndahost ndũĩ ngwĩrire spirituality is talking the truth and when you speak your sin out you are not a sinner you are born again kwaria mehia rĩ Paulo nĩ uga atĩrĩrĩ nĩ ndoraganaga kuga Paulo nĩ oraganaga ti kuga nĩ mũragani ithuĩ nĩ twaririe na actually we are friends true friends atutire issue we nona na niwe wa drop mwana tutire thina ithuĩ tutire thina ona nĩ twaragia nginya na thimũ ona ũmũthĩ niwe ũnjĩrire tinda na mwana ndĩna cuguri ndamwĩra sawa nĩ ndĩrathi kameme ũrehe tutire issue tutire thina tondũ tikuga tondũ mwatigana na mwendwa waku rĩ atĩ rĩu mũgĩe ũthũ ũkinyaga wa kũragana no this world has got choices koguo mũtingĩcokanwo no tũtingĩcokanwo tondũ nĩ mũtumia wa mũndũ no mwana tũtingĩgĩtiganĩria tondũ nĩ wakwa the child is mine I should take responsibilities as the father akĩndaciarire yes na tikuga tondũ twatigana na mũndũ rĩ rĩu ningĩ tũgĩe ũthũ atĩ ona mũngĩcemania bara no mũrange na ngari no the world is a free world heana itĩo na tondũ tinywa mbere gũtigana na gũtũire gũtiganagwo rĩ tata kĩnywa mbere nĩguo gũtũire gũtiganagwo na no njarĩrie nginya mũndũ ranjigua thaa ici ndĩmwĩra atĩrĩrĩ gũtũire gũtiganagwo we wanatigana na mũndũ rĩ tiga ona gũbangaga ũrĩa ũngĩmũraga na makama no mũtũranie thĩ ĩno na mũrĩ arata na kũmũcambia ĩni niĩ twakĩaririe na ngĩrakezia niĩ nĩ ndacokire kanitha na nĩ ndĩrahunjia rĩu na niĩ ndahikanirie nawe nĩ wamuvire on nĩ ona nginya agĩka ũhiki nĩ anjĩrire na nĩ wendaga gũthiĩ nĩ ingĩathire tiga baba akuire rũcinĩ rũu we ndũririkanaga baba akuire rũcinĩ rũu na nĩ andeithirie ndonete rĩrĩ ndonete ũhiki ũcio wahota kũngũtha wahota kũngũtha nĩ njokire kanitha rĩu ningĩ rĩu ndonete wahota kũngũtha ũgĩturendi mũno nake anga mũthee agĩka mathabu kĩmenya mwana wakwa ndegũcamba kehurũke Saturday rĩ
muthenya ucio kezieka ohikire muthenya ucio kezieka ohikire baba gakimenya atiriri tondu hiki wahota guturendi mwana wakwa aina me ngoro na acokire kanithari keguarini baba ndiwe waturendire na ningimenya kiumia kiu o mundu oka gwakwa kundehera condolences kekira mbica keturendithia Sakaja nao Sabina nao kematurendithia gematurendithia kehetoka tondu no ngeiguire o kaundu we kireo you are human being mundu wana gukenia ri ucoke wone akira mundu ngai nduri no kuigua kaundu na guku ni webangire undu uyu ni mwega katutige undu uyu ni mwega Kai. Rutu ekoma. Eure. Goko ne ndibangire. Na goko tuticoka none movie ono na mundu. Na ne bete. Na ne bete. Ne kanitha. Na nie ndi Kenya na ona mundu wa murimo. We. Ekolito. Baba nake akimenya ndoguthi kucumwo ni ngoro baba akimenya uyu ni akuigua ndu akimenya ikio ni uguthio ona ndagitanyaga ni uguthie ikio wagithiaga na huicu baba nake akimenya ngukua muthi ina ni ndale wa kumenyerera ngoro yaku we wari wa kumenyerera ngoro yaku ni uguka kukira kameme actually kegwire they had my blessings. Yes. Nini ndiari na thina ona ndiari na issues no haria wewe mundu ona rata kwa ni moi. Yes. I had no problem ithuĩ nitwaiguithanitie na tukarikanira nao fate. Yes. That is fate. No wacoka hari hao mundu ri wacoka hao mundu kona atiriri higa ria thie kamenya hena higa ria thie no arwa mwena uyu ungi ukona bado musidu narehe koru ukona ndio sawa ndio sawa wewe mutheke akigia no baba akimenya atiriri uikio wahota guturendi reke ngue agikua thinacara tweke reke ngwire nani nigetha thararie uhoro uyu guturendi reke uhoro nene watoria nietwo baba wake Ngai ukigia bahati ndwathire ukigia bahati uhiki waturendaga nga Jumamothi ino ingi twathikana uyikoro watharwo ni Ngai ya na kiuru kiu ya sinki no wega ni atiriri yes ni twakoretwo nginya twaiguithania what is the future of the child yes twakoretwo twaiguithania future ya mwana is it affected no hau ni ndambite kuma naho ndi na thina no future ya mwana igatuike affected tondu ithui mahitia maitu ithui riri hatira handu mwana ahititie so mwana I enjoy muturire wake toria ngenjoy wiho na nie ndiho mwana ndagatinithirio miago yake githomo giake maica make na ithe na ithe na nyina akuri oi birthday ciake itikanatire kwihumba gwake kuria gwake gutikanatire ithuĩ tukiguithania actually they had my blessing when you really kana nginya ndathire nie event ya Kezia riu hĩndĩ ĩyo tuigacaga-inĩ ĩyo nĩguo ndamerire atiriri riu nie ni ndacoka kanitha and I'm very serious this time actually nie harĩa ndacokeire kanitha tamaka nĩguo ndagũrire kũrĩa njikaraga thaa ici kĩa na ngĩanjia gwaka riria ndacokire kanitha niguo ndagurire kuria njakite Nyandaro riria ndacokire kanitha maundu makihinguka riu tukianjia gwaka na Joy kuria riu tuikaraga tukianjia gwaka iu maundu maica ni manjia gucoka na ndoya mwere nda focus hindi yo ndaiga nginya TV ya Kimathai ndaiga studio ndaiga nduka ya kwendia indo cia nduthi you see riu ndatuika mundu focused ndacokera ya we ni ukindagurire nginya Range Rover nyiterera hau na ugucirie ka microphone gaka ndungigura Range Rover wi murevi ndacokia kumenya indo tangiona wi murevi eke ndehe biri imwe tu hihi ni uĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated
niondo muhutho na gutire marehi wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power ikira kodi ya mbere niguo reset ucoke wikire kodi ya kere niguo ikorwo updated gutigirira token mita yaku ni guthie na mbere na kuruta wira. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Nataka kuomba nyinyi yote wa Kristo tuombee rais wetu apate hekima na ujasiri ya kuongoza nchi yetu. Turona ta tutarathikiriria ikaya ria mukenya uria muhinyiriri. Iwe ta youth aria nini mareyaka. Twamuthaitha tu mutunyihirie taxation. Nikienda huko bunge nitapiga no kwa finance bill. Maisha imekuwa ngumu. Tususpend hiyo finance bill kwanza iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye wa Kenya wataki. Oma weigiririku no shaba. Maabitha a ugitiri ni mararira mitaratara ya kung'ethanira na mirurungano iria tanyitwo muthenya wa rucio na njatukano kiama-ini kiama ni ithiete na mbere na kwihiriria. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi na ni mwihoko wakwa uri mwega. Maya ni mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho. Ni njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Honge itiganite cia ugitiri ni ithiete na mbere kwarira mitaratara ya kugacirithia ugitiri muciĩ-inĩ munene wa Nairobi muthenya wa rucio riria gutanyitwo mirurungano makiria nja wa cikaro cia bunge ya kĩbũrũri. Mirurungano ino iria irabangwo ni muingi hamwe na ikundi ingĩ cia gutetera ihoto cia muingi iratanya kuregana na riendekithia ria watho wa kigina wa mwaka wa 2024-2025 riria rigatengemanio bunge-ini ya kĩbũrũri muthenya wa rucio. Ikundi ici iraregana na nyongerera ya magoti maria mendekithĩtio riendekithia-ini ria watho wa kigina wa mwaka wa 2024-2025. Tuesday tunakuja hapa. Tuesday tuna occupy hapa. Hii bunge ni yetu, uniform ni yetu, bunduki ni yetu, everything here is yetu. Taxpayers hata hii barrier ni yetu. So on Tuesday tuonane hapa. Waambie kome na mtumie SMS hii. Niwaambie tupatane hapa Tuesday. Mwende reinforcement hapa. Tuesday tuna occupy hapa. Members of parliament must listen to us. Tumesema tunataka finance bill, hatutaki hata kidogo. They must vote no. So Tuesday tunakuja hapa tuwaambie wabunge, amuniski, but on Tuesday we shall be here. Tuesday they must vote no. We are here on Tuesday. Waambieni hivyo. Na maya magithiaga na mbere kiama kia Jubilee ni kirutire mukana ajube ya kiama kiu iguru rigi kunyita mbaru mutaratara ucio wa watho. Maruteirwo mukana uyu oriri ngwataniro ya mung'ethaniro Azimio One Coalition irathing'iriria abunge ao gugatigirira ni mekinya cikaro-ini cia bunge na kuregana na riendekithia riri. Mwandiki witu wa mohoro Rose Mwangi nake ni woratariria. Kuringana na mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni akiariria kanitha-ini umwe itũra-ini ria Kirimambogo Thika augite kiama giki ni kirikitie kwandikira ajumbe othe akio marua iguru rigi gukagwithia watho wa kigina uria uthiete na mbere na gukirirwo na njira nene, na kuria Kioni augite ni magakorwo magitacukia makinya aria othe magakararia uge ucio. Thiini wa finance bill iyo kwina mbeca nyingi muno ibangeirwo kuiya kana kuiwo na ituraciheanire. Finance bill iria maikirie yes mwaka muthiru ri ihinyiririe aikari a Kenya na muhinyiririe utahana. Neno nayo yoko kuongerera ruo hari mathina maria mari na andu. Kugu mundu athurirwo agikirio kura na makiria aria mathurirwo na kiama kia Jubilee mati no ndungu wa gwika tiga kuguithia finance bill yo. We na meciria marungireru ono taririo ni mundu no agire kumiguithia marua ni makunyita umuthi kana rucio makumera oro uguo na haha hatiri ndeto cia kwaririria. Ni njui ni maragirio ni Ruto ria twathie kumaingata ciama no muthenya no rikia
Atongoria makanitha matongoretio ni David Kariuki Ngari orĩtie ambunge makiria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati matiketikire kuguoyohio kumana na mirugamo yao, guku nake wakiri Ndung'u wa Ngenye akiuga ni meharĩirie kugĩa na mũrugamo umwe marĩ ta kĩrĩma. Aikorwo mbeca nicio mũgũtwendia titherwo na Judathi nĩendirie Mwathani. Nĩtwamũthaitha mũno ithuĩ andũ a kanitha twĩ kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ mũtigatwendie ta Judathi ũrĩa wendirie Jesu. Na maheana no tũkũmamaka na tũkũmaugĩrĩria kĩng'ang'a-inĩ na Wanjikũ na maitho nĩ arona. Koguo mecirie kana mekũheo mbia kana maintimidatwo, na twĩna example njega Gathoni atwarĩtwo kũkararia Ruto onao nĩ makararie. Kujeni sasa tushikane pamoja, na kama venye mheshimiwa Gakuyu amesema hata Rigathi Gachagua akuje, lakini akuje kama amenyenyekea, kwa sababu wakati alikuwa huko wao ndio walikuwa wanatutukana zaidi. Kwa hivyo wale viongozi wote wamebaki nje, na wajue ya kwamba hata hao wanatumiwa na Ruto kufinya, walikuwa wanafinya Uhuru Kenyatta. Kameme kauka muingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩma Mbogothĩka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Na njatũkano ya athuri a kĩama no ithiĩte na mbere gwĩthegea, na rĩu ndũgamano ĩyumĩrĩtie thutha wa mwaho ũmwe wa athuri aya kuga nĩ magũtabania igongona rĩa gũcokanĩrĩria na kũnyitithania oro hamwe na kũrekanĩra kwa ikundi cia ngati oro hamwe na Mau hĩndĩ ya mwĩto wa rari. Wanjikũ mwandĩki witũ wa mohoro nake nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩu ndũgamano nĩonekanĩte kwĩyumĩria gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya athuri a kĩama igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ mwaho ũmwe tarĩki 22 mweri ũyũ, rĩrĩa maugĩte atĩ nĩ igongona rĩa gũcokanĩrĩria, kũnyitithania na kũrekanĩra kwa ikundi cia ngati na Mau iria ciokanagĩrĩra hĩndĩ ya mwĩto wa rari. Atĩ mahoere mwĩto wa rari, mbara yarũirwo kũrĩa mwĩto wa rari. Rĩu-rĩ, andũ acio mararia ũhoro ũcio ona matiũĩ mbara ya Mau, ona matiũĩ kũrĩa yarũirwo, ona matiũĩ yarũagwo nĩa. Mwaho ũyũ ũngĩ na ũrĩa ũtongoragio nĩ Captain Kũng'ũ wa Muigai ũgĩkũmithia igongona rĩrĩ na kuga rĩtibatiĩ gũkorwo rĩkĩhanĩka, kuona rĩgũkorwo rĩkĩiyũkia ironda ciahonire. Andũ matikae gũcoka kuoya maũndũ tarĩ itherũ. Mbara ya Mau yarũagwo nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina, tondũ nĩ bamĩrĩ yagayũkanaga, amwe magathiĩ Mau arĩa angĩ magathiĩ ngati. Tũkũnia tũu mũiguaga tũkĩrwo tũkũnia, ti tũkũnia tũimaga na kũu, nĩ andũ a kũu gĩcagi mũndũ agekĩrwo gakũnia agatũrwo maitho atĩ nĩwe kuga andũ arĩa a Mau. Mũrũ wa nyũkwa nĩwe ũrakuorota atĩ wĩ wa Mau. Koguo nĩ ũhoro ũkoragwo na ruo rũingĩ mũno, tondũ andũ arĩa moraganire na andũ arĩa monanirio nĩ andũ a nyũmba ĩmwe. Na ũhoro ũcio twaheo wĩyathi, mũgathe Jomo Kenyatta nĩetire athuri na ũhoro ũcio ũkĩario na gũkĩrutwo magongona. Mũgathe Kenyatta andĩrĩire akiuga nĩtuohanĩra no tũtikariganĩrwo. Nĩ kumana na ũguo augĩte nĩ kũhũthĩra hinya wake thirikari-inĩ arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtugo na ũndũire bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra igongona rĩu rĩtinahanĩka. Ndĩmakanie mathiĩ magacarie mbia na njĩra ingĩ, na niĩ nĩngũhũthĩra wabici ndigĩrĩre ũhoro ũcio ndũgũthiĩ na mbere, tondũ ndũrĩ mũndũ ũrateithia. Kũng'ũ orotete atabania igongona rĩrĩ akiuga nĩ nda ciao marahang'ĩra kuona igongona rĩu rĩtigũkorwo na ũguni o wothe o tiga kũriũkia ruo na ironda cia andũ arĩa matigirwo na ruo. Na andũ acio nĩ ndĩrerirwo nĩ mararĩ kwa gavana, na ndĩrerirwo nĩ gavana we mwenyewe magĩthiĩ gũcaria mbeca ngiri magana maigana. Koguo nĩ andũ ahũtu, na tondũ ithurano nĩ ciathirire-rĩ nĩ nda ciao marecarĩria. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM. Njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ngatho Wanjikũ na nĩngũcokereria haha na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ
ri cianda-ini ciaku. Oh yes, thank you so much. Nima wathani wothe ukoragwo wi cianda-ini ciaku ni thengio Ngai, na muthenya wa umothe ni muthenya wa Monday. It is a very unique day ni tondu ngorehagira njorua cia kothi every Thursday, no ni undu wa gitio kia Reverend Ben na gukorwo ena igongona wiki ino. Ndakorwo ngikurehera part 2 ya njorua ya kothi rugano rwega rwina kieha, rwina motaro, rwina kunyamario ni thi, kwina kuria thina, rwina rumena, rwina everything. Na nijui ono gikenaga ono githekaga. Simon Murashia mu UK na ari angi no urathoma kaundu, no gatiga kwinyarara. You know, he's giving his testimony. Nikio turatheka throughout, tondu gutire testimony tungiruta ni undu uria Ngai atwikite ugakorokirira, koguo tugacokia ngatho. Na muthenya umuthi ni ndona ni mwahe Reverend Ben mahua when he's alive at 11,000.7 live. Oroto cio honekaga gugikwo kindu kitagwo inaugurations. Wageithio ni Kihara Wotugi. Oh, thank you so much. Etagwo chairman Kihara Wotugi kuria Naikuru. Asante. Na wageithio ni Dr. Thu. Thank you so much, Dr. Thu. Dr. Thu na mukoraga aria vote phone no yajira. Kumbe nikio wanyandikithagia medical report. Ngela ndokera. Tondu kakaga ndai burwaru. Muhende wa exhauster araiga mitambo-ini twari oru ni Ngai watutherire OCPD njega irungu goko muri ingi muno tutingihota kumwandika. Umuthi ni muhende utinda mugunda akirima na kurithia thamaki. Kisenja araiga mitambo-ini wa kuria mwena wa Mungethaniro FM. Ona mutheke hejo. Jamrek araiga mitambo-ini. Umuthi andu ni maremirwo ni guikara kwao maikara mipango ya kando. We thank you, we appreciate you, we love you so much. Pastor Kuria ni ndakuona urauga we mitambo-ini. Pastor Kuria, thank you so much. Mutungatiri ni ngatho turacokererie kwemwe kuria njorua-ini ya kothi wa Karura wa Nyutu. Ona we ni atona kene aremirwo ni guitheria kuria kwao. Ndungihota ni ithu twatuikanirio weru utherio kioneka. Yothe muri aguku. Yothe by the muri akayu. Gaka ni original. Ona Jeff Kuria. All our colleagues in different media platform. Maina Wakageni. Yes. Let me tell you, Maina. It's burning in here. Yes. No gagioka inauguration kana agakorwo agoka kana kwao kama ina Kageni kwaga guka ni kudumira 20 na kwaga gutea maguta. Na ni no guikiria mwaki. I tell you, Maina. All the mego. Wageni Pastor Kiongo. Thank you. Alajira mimi nakujua vizuri. Asante. Tumetoka mbali. Mrs. Kata. Aya, onake guku. Unyoka. Matiki yota guikara kwao. Kama wa express yo nake kwa mwatura nake. Kama wa express ri. Ria ndenda yenya ma band forest ri nake ari makanga. Ni gwarauga. Agutaithetie muno. Yes. Ona wakarinde. Wa David. Wakarinde wa David. Atire ni mugokereho ko muruta we. Geto ikariei kama wa Teams College. Shoma cia gucanjamuka no tugukiria ni muthuri gwitwo Muinami wa Petans. Thank you so much Muinami. Turathomire nao ira mena githingithia na Ben Githae. Ndiramuonire. Turathomire nao kura JCM. Na wageithio ni Mwangi wa Hirari. Ona ekore akayore. Ona mundu witagwo Anita ni muika boto ikiraga butu. Heroka gututhondeka kope ni undu wa gugoka igongona. Aranjira kwitwo ni taxi driver witagwo Eric. Yes. Araiga mitambo-ini sana ni asante ni mubea muno. Gerard witu Mr. Gerard Mwangi Kario. Yes. Marauga agofuatetio. Akura ndo majui. Nwageithio ni Alex wa Jamii. Pishori rais mena mundu gwitwo Jack. Jack akoragwo kuria ajuria mwanake wa Jenga igana atia. Amurere muithikiri. Endagia muithikiri kuria Naikuru etagwo CJ Bikes. 10 years old. Na maruta na mundu gwitwo Alex. Alex akoragwo kuria Nakuru uniforms. School uniforms. Na no wageithio ni wa Kanai. Thank you. Waka. Ekore Mombasa. Wacoka wageithio ni Stan Damason. Na kairitu kanene ka marketing kuria duka cetagwo Ashley Furniture Home Store. Meharia
Sarit Center marauga ni maratuthikiria na ni marahire wira wa gutuika ambassador ngamwira kwina 50% kionelejero kindu cia accessories agaithio ni itho wa mucina thank ni papasi na geithio kamuno itho wa mucina eta itho wa mucina Eso ndio kwa ndoka njorua yako ya wagithio ni Jose wa gucorete Jose Arts ni arokete kura kanitha JCM na Rajora bisa thaka biu we na he muthuri romereria muno retwo kibe wa Damis retha kuria gikomba niguo kibe omereria biu ni uramwaka biu mena thumbe python ni ndamaigua JCM UK branch tuko nyuma ya Bazoo ucio stand Amazon kuna makoro UK makoragwo na amea kangethe Pastor Jane Muita makoragwo kura UK ni kanitha wa JCM twina kanitha inya internationally twina kanitha Canada twina kanitha Germany twina kanitha USA kura kwa Pastor Washira na twina kanitha kuria UK kura guthomagwo ni Chris Kibiru ni mundu gwitwo Gerard wa Homeland na ikonya maitho ma bururi acio the ni twa mutambura tutihota kumugeithia inyuothe Peter Gothori thank you wathiururuka ri aranjira twanathie nawe handu rwaka ukigura tutaska twamike pio kihuria ngari ona mundu gwitwo MC Muthendegenye thank you so much tugucokereria show-ini tondu ni tuthiete wega na ni twakena muno gukorwo twina andu aingi muno maratwirorera andu aingi muno maratuthikiria na riu ni watua itua ria gucoka kanitha riu ni ndatua matua biu na riu nie maica makwa ri hindi no ndirahunjia rukuria gacoka ni ndirathi ngahunjia makanitha maingi riu maica makwa ri nie makianjia gucenjia ni wanjia kuregeza kambuni riu ri nginya riu ni ndeherera na ndacenjia nginya company actually hindi ro atua matua ma gucenjia aborore ni hatumaga njihie na hatumaga thuke tondu nagatiriri if I continued like that ningia mesire maundu maingi up muthike ningia mesire maundu maingi up riu ri indi ndacenjia ri viuda ni ndacoka kanitha wega na ndabatithio chini amaji ndienda nginya kwira arata matikoneta ndakiga arata matikoneta ndakiga ndahoerwo ndabatithio na ni ndacoka kanitha ndanjia nginya gwikira tuthutie ndathie kuhingurithio ria kanitha haha Kiambu pastor wakwa wa JCM ya Kiambu ri etagwo Pastor Mwangi John ndathi kumuhingurithia hindi onake ni ahumbo nguo idi atuika church leader na hindi mbere evangelist na akiambiriria idi ri gorwo Kiambu town Mwangi ndathi kumuteithia kuhingurithia kanitha riu ndikire riu kure ndikire ndikoni riu nake Mwangi ni atuo church leader no arahe gitio actually nie ni ngena tondu Mwangi John anjirie kunjita mugathe tene riu tia tha icio arenjitaga mugathe bishop wakwa riu ambirie tene niwe pastor wakwa wa JCM ya Kiambu town akianjia kumuhingurithia riu kanitha riu ndacoka ndanjia ku engage na maundu ma kanitha riu twaikarari fiuri riu no igwa we ni uririkanaga ndagwitire kuria gwakwa ndarikia gwaka nie ngimenya ona ndikoba gwita arata kuhingura nyumba nie ndiekire house warming ndetire o Archbishop wa Ng'ombe magioka na Archbishop na Bishop Kariuki wa kuria Nyeri riu nie nikokire kanitha na na idi ndetekirika nginya twambia kiama kia idi gia kuiguithania yuthi ari ho yaremete muno idi yarumaga hunjia nie ne nyitithitie pastor baba yao riu ndacoka kanitha ri na ndacokire ndi serious ndacoka ndi serious ndamenyire ni mukumenya miaka ira ndirateire na gukunja ndacoka kanitha riu ndi serious na ndaruta nginya Joy Catholic Joy wakwa thia Catholic tanie muruta Catholic riu ngeja kumutwara idi riu twathii kanitha ri ni gicoka ndi muhiu riu nginya ngeje kunyitithania youth ya idi ona group no ikoragwo ho nginya tha ici itagwo AIPCA Peace Forum ikoragwo na Jude Dora mundu itagwo blogger itagwo Alekush pastor baba yao Deacon Yugi Washira wa idi makoragwo kuthini awasira makoragwo ku riu tugithoreka group ya kunyitithania kanitha wa idi na ngimetera ndi anene muno haria Sahara ngigura mburi 15 wow
ngimera riu ri ni ndiracokire kanitha twagerie maundu ndiracokire kanitha twagerie maundu tukiria mburi kuria Sahara na yuthi othe aria mari kioneki-ini giaku tutige bara riu ni ndajirie kunyitirira yuthi ya Idi tondu riria Idi yari na gathina ri riu nginya yahukanite nginya yuthi riu yuthi ya makamenaya na mamena andu amwe no makamena nginya huji yao riu korwo nginya imwana nini ri imwana nini cia Idi ri cirumage andu ta Archbishop wa Ng'ombe cirumage andu ta Archbishop Njoroge uria raumire giti-ini makarumana kiamba ngejitithia kanjiri na witikie ni hega mwanake ucio ri athomagira Maseno University na ageithike muno etagwo Kanjiri ni areka uhiki athomagira Maseno University mwanake mugi muno no riu ni undu wa hatred ya kanithari agatuika mundu tuhu kurumaga hujia na ni mwanake mwega muno hindi ukwaja a designaga app ya APCA kiamba ngimunyitithia ngimuikia thiini ngijitithia mama yao ngijitithia andu igana na gakurubu ngimaikia thiini ngimera riu haha mukuma thiini twaigua no ndu umwe ni turaria kimwe yuthi ya kanitha wa Idi nyitane makiuma ngioka ngiono ni athuri ya kanitha wa ngijana wa Dandora magioka makinyona ngiugana gitikirana kiacio makirekererio makiuma manyitira discipline hau to date Kanjiri ni muhunjia Karehu ni muhunjia baba arekuci ni arekire hiki baba yao ni pastor mwega muno riu tukinyitana kiundu kiri ari gihuka tukinyitana riu ni mwatuika arata na company njeru riu ndatuika arata na company njeru riu nginya twathondeka grupu ya Idi itagwo AIPCA Peace Forum na niho nginya thaa ici no nguonie tukoragwo WhatsApp ni na tuteithanagia na ndauma Idi ni ndiaumire grupu iyo ni tuteithanagia pio na turarehe twari guthika muiritu ari grupu ini wa pasire na kana gake rimwe ni tuikarago twakarora riu tugiform grupu iyo tukianjia gucera makanitha ma Idi twacera wa Ngigi twacera ku twathie ugutwikira ku mutungatiri riu au no njukite riu twacera muno makanitha ari niguo Archbishop wa Ng'ombe ajitire Archbishop wa Ng'ombe ajitari kijira Beni na githi nduwe ni gwendete imira Archbishop ni njwe ni unyendete na kijira nona wira ucio raruta wa kunyitithania ayuthi a kanitha ni ungenetie na ni ndenda gugucokia kanitha kigongona-ini ngiamba kigwa guoya tondu onaga riu ndacokia haha kigongona-ini ngucoka ndi dikoni riu ndi dikoni ri nona riu ndiathagwo ni Akamori giona ibe abana hale tugubatara riu ngeigua undu ucio ri ndwambire kunihit tondu ndatuite matua atiriri ni ndikienda gucoka gutungata kuria mbere gutungata haria mbere Idi tondu riri riu ni ngiri na ritwa ndina tu biashara haha ndina TV rathi na mbere ona wahonoka ndurenda kiho kiingi ona ndacoka kanithari riu ni ndenda gutungata capacity tari ya kioho ndenda kioho ati riu njoke haria mbere riu Archbishop wa Ng'ombe ajira uguo ri ni ndianihitire no kuma hindi yo ri akianjia kunjita deacon wa Kameme na agifundithia gatonye kunjitaga deacon wa Kameme riu twacemana na Archbishop wa Ng'ombe ajiraga deacon wa Kameme Kameme kahana atia ngapira Archbishop ni biu ni kwega riu ndu ndacoka kanitha na ndienda riu undu ungi riu nginya asen ndajia kumutwara kanitha ona nginya ni abatithio ni wa Ng'ombe riu Archbishop muthenya mweri hindi ya COVID witikia Ngai ni anyitaga mundu ri ino COVID ndarora andu marakua ri ni COVID ri nona turamitangatha haha ri kwanja gukere ya quarantine we no arikana ni tweritwo nginya guku wira-ini tutikaume turehagirwo irio ati guku aria maingirie rucini ni ndona uria andu mararwara ri ni ngiona cabe angabe ni tondu ndiramenya kana no hiuke no wai mundu ndo ndamenyaga ndu ya roingi ni mahonoka muno hindi ya COVID hindi ya COVID ri ni niguo ndetire Pastor Mwangi ngimwira ngarita riri uria ndona andu makihiuka ri ndetekira gutuika mutungatiri anga niguitikira uria wa Ng'ombe arenda reke Mwangi aiguo guo mena Kamori marugarugire
tondu Mwangi aturaga njiraga Beni cokia nguo kamwira njoke ndikoni ndiracokia ti ukorwo wi munene wakwa riu we Mwangi Mwangi ati tuike riu we munene wakwa mwina Kamori imagine Kamori munene waku ndu akua ni uria guguikara twara ihenya uria twaraga njoga riu ri ugitikira nie ngihana ta ramba gwitikira hadini na gugibangwo nginya ria tukwamurwo na pastor uria pastor mwanake wa ng'ombe Stanley ndio amuragwo deacon Gabakora Stanley amurirwe wika oroja karwa ni hitire ukihoria thimu ndahoririe thimu na ngiura Stanley amurirwo na guku na Bishop Gatumbi wika ngiona hwaini tubica twake ni twaikio ni amurwo deacon ni ngiamba kuga ni ndiendo na ni nginya ni ndathimi nginya nguo ni ndathimite cia kanitha riu ndari njoke deacon arafu njikara kare guthwo pastor njingire pastor ni ngiona pastor Neri ni athie riu ni njokete kanitha wega piu na kwa ng'ombe ni tuthiaga na riu nginya kanitha riu ni njokete wega ngiona Stanley ni amurwo ngiona waine mbica ni ciauma ngenda maundu maya ngabatire na itheru twaikarakara ni ndona uria andu mara hindi ya covid andu marang'auka ri ukitikira ni kwanja murata wakwa akiamba agikua wari wana haha endagia cuma na haha twamwitaga pop metal ngiona pop metal ni ahuruka kai na ni mundu mutongu ngiuga atiriri aiko kaima murimu no atoria murata wakwa wagitikia mbere na ni mundu wi hinyari we na nginya mahandu we anendagia cumari nie ngigwa guoya we ni wiki covid uria kiarehete guoya guku nginya guku na kiarehete guoya ni nderire gatonye ngimwira riu nie ri ni undu wa ng'ombe atwire aningagiriria na riu nie ni ndona ta ngucoka kanitha gatonya rugama guku na iti na ngiheo muthenya wa kiamuro na ngimwira na ngioya rutha tondu idi ni ugitikaga kahinda kau ga kuhoya ga gwitheria idi no rathie na ningi ikaria mutumia akwa thi mutumia akwa he mbica onaga ndi deacon riu ndina nguo cia tene cia kanitha kanjira nino nyende Joy kanjira nino nyende uhane u na nyita na kedra menya gutungata ti theru riria nake ndamwirire mimi sasa nimeona church riu ndigutungata uguo ndungataga ndi mutongoria wa youth na ki reke riu ni ngwitikira kuhumbwo nguo ri ke ngwire no ni ndetwarire kwi wa ng'ombe mwana wa Bishop ri ndi tayari ihoya ria mami witu ria riri mwetu tondu ni mami witu aratungatire kanitha wa Idi miaka 50 echiaridi baba witu aratungatire kanitha wa Idi agwe miaka 60 ataumite tondu menya kanitha uria ithuĩ twaciarĩirwo ri ni baba witu wakire chairman wa itinga rietagwo ria mbaũ kuria ndakwirire riu ni ahetwo mbaũ ni karathi ng'acio arutagira niwe wakite kanitha iyo riu baba witu no nginya ngiathurirwo chairman tondu agaga guthurwo akarugama akauga ni ndakena uguo Mwanjikia nja ni ndakena uguo Mwanjikia nja na mwathura mundu ungi rucio ciana ciakwa ni karoka hana bunda cio mbaũ ici citu na cio mabati ajidikoni wahurukire wetagwo Munyira ri akamaka akauga kanitha ni tugucenjia uguo mahindi tugucenjia uguo mwathurana reke tu tigie Kamau ario chairman secretary ni acenjio ona tulicara no reke chairman aikare Kamau riu ri muthee ni mendaga atiriri hindi yao chairman ni endaga mwana wake akorwo haria kigongona-ini ndio niria kanitha wari bara riu kanitha wa Idi ni wagirire riu ni hinya muno igwe bara ria akoragwo ku hindi ya muthee witu ni kwakiri bara kanitha ni wahorerire you can go all over na wone uria Idi yakaga nginya makanitha manene riu ni matigire maundu macio riu hindi yo ni undu wa maundu macio ri muthee ni mekiraga ciana ciao haria mbere riu ni kiona tukituo tumihunjia mundu we munini riu mami witu ni aturagerire muno na riria ndaumbirwo nguo korwo no wonire ni ndapostire post muthenya ndamurirwo 24th of November
ndandikire post ngiandika I know the bones of my mother are dancing in the grave tondu mami ni aturaga njiraga Beni ona emurwaru ni anjira Beni ngaiganira riria ngaigua ni wacoka kigongona-ini it was her desire nie ndungate tondu ni endete capacity yakwa uria ndari mwega ndi kanitha uria ndokaga guku taru tuoka macindano ma Idi guku Kasarani ukahotana nguga nie ndari muthaki muno wa mithako ya ngerekano na no yandehire nginya guku riu mami ni endete nginya horo ucio wakwa wa kuina nie ndanjirie kuina ndi mwana munini muno mami ni yeriragiria na gutiri ru mundu ngiendire kuona ndina nguo icio ta mami na nie ni njiguaga uru muno ni ati ndahumbirwo nguo ici mami akuite no ni ngenagira Ngai tondu baba ni aronire ndi pastor and actually my father muthenya uria akire gukua ni urikana twari gwitu taira ngiambata nigetha tuthie na gatonye action station ya Kamidi kuria Kiambu prior day nigetha baba itoke gukua ri nithi twathire na Ikuru twina Kamori pastor Kamori na nithio twaheire baba giathi yake kia mwisho na tukimuhaka maguta tondu baba ndakinya wire atiriri nindirerirwo gathungu ni urahumbirwo nguo ni wa ng'ombe cia gutioka pastor muriuthie nyumba ciarukie uke nguone ndiamenya my father ni gukua wow baba bitu riria nyonire na ngufia ya Idi tondu ngufia ya pastor wa Idi ni ngufia hetwo gitio kinene muno tondu kanitha wa Idi gutuika pastor kiu nikio kiamuro ici ingĩ ciothe ni promotions gutuika archdeacon gutuika bishop wa Idi gutuika archbishop icio ni promotion gathe ya gukunurwo Idi ni pastor ina ni gathi magongona maingi muno nikiona kanitha wa Idi matiri theru na ngufia ya pastor riria baba bitu anyonire na ngufia na kinyona na githi aririre no aririre akinjira ina mamuriuma ino ni ngufia oi gathugu oi ino ni ngufia murio ino ni ngufia ya kanitha wa Idi oi murio aririre igoko ni ndona ndinatungata kanitha tu oi murio hakamaguta na uhe giathi yetekie na rie ndamwikirire ndibei gikombe ndamwire giathi na ikombe igiri cia ndibei ora ndiciragia kana ya mutuani ya mutuire amenyire muthe nawe ni ukumenya amenyire muthe nawe ni ukumenya muruguo ri yakururirwo riu ri ugwiraga atiriri githi kwa bishop wa ng'ombe ngimwaru nie munene ri nyanyendete muno muthuri ucio kuma ngoro-ini yake ni njui ni anyendete ngimwani ri ni ndetikira na riu ni ngutungata na ni twaritie na mutumia na ni etikirite riu hindi ni njikite nginya uhiki wa IG ni urikire uhiki nyetekire uhiki ya ndungiamurwo kuria utekete uhiki riu no nginya kuria wambe upanye harusi riu ni thire kwa IG na ndeka uhiki na ndekira mbete haya riu ri riria piu wa ng'ombe njuri ni fiu ni watua matua magutuika ni ukwamuru akinjira na witikie Beni ni nyendete uria ohana ni nyendete utungata waku na uria wirutagira guteithia andu hindi utigwo ru gibindi giakwa guku gia Kameme TV ndiratwara andu India magathondekwo higo ndirakira andu manyumba akinjira ni ndirenda utungata waku wa guteithania ngoro eno koragwo nayo inyitane na kanitha reke ngwire Mwangi agitwo Pastor Mwangi Pastor Mwangi no athire nginya na Ikuru kugira maratathi makwa akiandikirwo riu tondu riu Idi ni mendaga kumenya kuria wahanaga atia ni merika history kau ni mendaga kumenya agithie nginya na Ikuru aikora bishop witagwo Bishop Muiruri Gatuna amukora akimuherugano Beni ni etikirite kwamurwo na ki Bishop Gatuna ndaregire amwirire turenda kumamurira na Ikuru tondu mwana wa guku gwitu no tondu ni Archbishop wetia Beni riu ni ndetikira yandikirwo marua magiuka na Mwangi wa Bishop wa ng'ombe akinjira we ndigukwamura ndigucokia deacon gukwamura pastor ngimenya nda ne haginya ukira Stanley ngimenya Stanley wa ng'ombe tekujitira tondu ni kura ndorie tugithi kwamurwo nake akiandika marua agitumira Bishop uria wari Gatundu hindi iyo Bishop Kariuki wa Muriithi thaici akoragwo Nyeri na ndiramwitire muthenya wa Friday ngithi kwamurwo niwe ukandwara haria tondu wanyamurire pastor
Bishop Kariuki nake agita kiama gia Gatundu. Yes. Gatundu kuria andu nyendete muno. Agita kiama gia Gatundu. Giikara thi. Akiuria muthuri wetagwo Waneta. Chairman wa hindo ari chairman wa kanitha wa Gacoka. Kimuri Ben ni ahujagia guku. Ni moka na Pastor Mwangi ni matuhujagiria. Kiama gia Gatundu giothe giikara thi. Makiandikira guku headquarter Bahati. Yes. Makiandikira Bishop Marwa. Makimwira ithuĩ ta Gatundu ni twaheo marwa kuma na Ikuru na ni twetikira ni tukuoya Pastor Ben. Ni tukuoya Deacon Ben atuike pastor witu. Marwa makiandikwo Pastor Mwangi na Kamori makioya magitwara guku marwa makihurwo muhuri ni Bishop wa Ng'ombe. Bishop Kariuki agicokerio marwa. Riu nie ngiheo go ahead ya gutumithia nguo. Tugiukana Kamori na Mwangi nginya tauni githimo nguo cia pastor githimo githi ngofia gitumwo ni gitau pastor wetagwo Gitauri ni atuma nguo cia Idi no tumaga ngofia agituma ngofia kuria Thika indo ciothe igicokaniririo ngirwo ngamurwo mweri 24 November covid hano ndio covid hano guo reke ngwire no igwa kwendwo ni andu na ni kwari covid na ni kwari no horo wa kuraihaniriria ni na kiri nie kiamuro giakwa kiihurite nginya Njoguo Gatundu todamurirwo on a Wednesday. Yes. Ngiamurwo Gatundu muthenya wa Wednesday ngiamurwo pastor ni Bishop Kariuki Muriithi thaicie kuria diocese ya Nyeri ngiamurwo Joy akiamurwo mu Matha Council hwaini riria bisha yaumirire uguo ndina nguo cia mutungatiri Facebook ri ikioerera mwamura ke no ucio mwamura anga mwamura comedian anga mwamura anga mundu ateire muka anga wekatia andu ni oru ni ndimenya kana andu ni mundu makometetio kwa ngoma na makora niwe megutwara anda bade kirate ati mwamura comedian ni mwamura mundu ateire muka ni mwamura gando eke gwira andu tiega muthoni andu mangiurio mangiugo gathi kwa ngoma na ukue andu mangiurio matingendo cenjie mangiendo turi onyaririkaga andu matiendete mundu mwega mendaga tore pokis wiroragira andu makiara kuria ndinoragira thende cia andu makiarukana ciuma mendaga andu na guku nginywa njohi na ngue ngirigwa atiriri kandu mendaga atia kandu mendaga mundu athire kaya umuthi Saitani agiwa ni akuhonoka andu no kurega uguo ni kuo umuthi mu maraya ngigira kanitha yanyu na nikio igwa ni agiwa JCM andu othe ni moke macenjerie kuo kanisa la watu wote murebi okay karethi ni ukuigwa ko yathikiririe kiugo ni ukuigwa ko backslide reke ngwire muthenya ucio ni ndahurirwo ngirigwo kaindeka uru ngai nginya ngioria Bishop Kariuki atiriri mundu kote kunjiraga uradonyia mwaki-ini Bishop Kariuki ri aragia wega muno ahorere na thimu akejia thikiriria ngengei na githiri wetagwo Bazu ni gwaragia Bishop Kariuki na githiri wetagwo Bazu ni gukirireria andu acio mahe maitho ni megukira uguo ni Bishop Kariuki anjirire mahe maitho ni megukira ithe tinie ndakwamura I believe in you niguo Bishop Kariuki anjirire ndio Bishop Kariuki arutaga guku Wanda Joy akijira I believe in you. Bishop wa Ng'ombe akihurira akijira ni ndona maundu ya maikaria social media don't worry ithuĩ nĩ twĩna bata nawe ti social media serve your God you have been given a second chance ciugo icio cianjĩkĩrire hinya mũthoni na niĩ rĩ ndamũrwo hwainĩ ũcio rĩ andũ makĩanjia kuga nĩ thenema ngũthakaga ngakĩrigwo atĩrĩrĩ thenema ndĩrathaka nginya na gĩthii gĩa biũ na kara niĩ ngĩra mũtumia wakwa hold my hand ngĩra Joy nyita guoko I am going to surprise people niĩ nĩ ngũmakia andũ ndamwĩrire itua rĩrĩa nduĩte I will not go back ngĩra Joy ũnyite guoko na ũnyũmĩrĩrie tumĩre tũthiĩ tũgatungate mwathani rĩu nao Kamori haha mena mwaki manjĩrĩte ũramũrĩrwo Gatundu Cathedral ngira mwathani ucio nie ndaneo nginya kanitha ya Cathedral kanitha ĩrĩa ndaneirwo rĩ ĩrĩ nginya Rũgiri nginya Rũgiri niĩ ndatwarwo ngiuga mwathani ũrĩguo ndĩramũrĩrwo na niĩ ngĩra mwathani ĩno kanitha ndarehwo na wendo ũguo na ndamũkĩrwo nĩ andũ a Gatundu na wendo ngũmĩcenjia andũ othe marĩriragĩria gũka gũkũ nyitĩrĩra hau
turehe obiru ibwe ni riu umatuhurire mwana na niyo ukarigwa atiriri kametetio mundu kwa ngoma makona neni. Unaweza kuburudika na Star Times DTT kila eneo la mji wa Kilifi, Watamu, Matsangoni, Barane, Jaribuni, Tuva, Takaungu, Dindiri, Bomani, Chasimba Hill, Kibaoni, Kaloleni, Mbunyi, Kikambala na Mtwapa. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder, uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. NIBS Technical College. Goko NIBS ulina mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria inge kohe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, turio hau mundu gwitwo Chef Gathemba. Yes. Ni ndĩrenda ũgĩe na skiza tune ya thimũ yaku. Ye na njagĩrĩirwo no gũtũma demo N kuri 23175. Say that again. 23175 ũgatũma demo N na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Kũmũrĩ na ho nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ũrũmĩrĩra makinya nĩgetha wĩgwatĩre skiza tune ĩrĩa wendete ya gũkenia arĩa marakũhũrĩra. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 45 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimanua Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill Neo 4162022. Hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratories cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mwanangu time ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Nikiwa pilka pilka wameshabika, tunakunja sabawa ni moja, tapika haraka wameza twaweza. Chakula nyumbani haguzi, snacks nazo wanazificha, lakini najua tatia juhudi nikimpa viti kwa maisha bora. Right, thank you so much. Tuthiete wega ni njorua ya nkothi na ni ngatho ni ndiramucokeria ngatho muno inyuothe muratwirorera kuria online mumejaja inyuothe muratuthikiriria kameme-ini. God bless you so much, muko wengi sana, utiri undu ngitugiuga tiga kumucokeria ngatho na ni njui no urathoma kaundu kuringana na haria uri muturire-ini, uraigua wi mutindike, uraigua wiku
nä itangi rä tambå rä kanä te bå rå ri må gima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nä rĩa gä kä ro kä a igå rå na rä thondeketwo na full grade virgin material magä tå mä ra teknolojĩ ya kä rä u gå tigä rä ra itangi rĩaku rĩa Kentank no rä ikare makä ria ma mä aka 30. gå ra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma handũ ya o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Right, thank you so much. No nginya tugakĩrĩha biru ĩmwe igĩrĩ tondu twahũthĩra thitima ya gũkũ gwa Kameme o ĩmwe peke yake tukorwo tukĩrĩkĩrĩria mũndũ ũroiga Singoni warare. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Aran Jenga kuma NIBS Technical College. Muciari ni ukoretwo na ngucanio na mwanake kana muiritu waku tondu ndari ahota gutua itua uria endaga na muturire wake na ni arikirie githomo kia form 4. Hihi ta muciari ni ukoretwo urigitwo uria ugwika tondu mwanake kana muiritu waku kuma arikia cukuru mukoretwo muhutatanĩire na ndoi ugwika atia. NIBS Technical College tuli na anja ya ciuria ici we muciari ukoretwo ukiurio. Tuli na experienced career advisors aria megotirithia murutwo toyu kwimenya na kumenya career iria ingimuteithia muturire-ini. Goko NIBS Technical College tuli na kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management and oil procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitu marena both academic na industry experience ya miaka mingi na nikio murutwo uthomeire NIBS Technical College kothi ta ici cia business ndari kabuni atangihota kuruta wira. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ongata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much. Asante sana. Ni uria joy no turiya ndagika ĩmwe ya kwĩgangara ĩrĩa ĩngĩathomwo mohoro. Blight, down mildew, ba heho kana mĩrimũ ĩngĩ. Tondu Truvet Limited nĩ makũreheire dawa njerũ ĩretwo Hita 720WP ĩrĩa ĩna hinya wa kũgitĩra kũhonia na kũrina kaimana mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa nyanya, waru na mĩmera mĩthemba ĩngĩ na ĩrutaga wĩra na ihenya na ĩrĩ na moimĩrĩra mega. Ĩtonyaga thĩinĩ wa mĩmera thutha wa ndagĩka 30 na ĩkarũgamia mĩrimũ ta blight gũtherema o hĩndĩ o ĩyo. Ĩthondeketwo na dawa igĩrĩ ciĩna hinya mũingĩ mũno kũgirĩrĩria mũrimũ gũtonya mathangũ-inĩ kana gũtherema mũgũnda-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14 kana makĩria. Yoneka rĩrĩ mitiganĩte agrovet-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Bana heho ti thĩna nĩ kwaga Hita 720WP kuma Truvet Techno System Limited. Kameme Classifieds. Thank you so much. Nĩ twacokereria nĩ ngatho kora twika ngonia kinya mbere tondu gutire mohoro matha 8 heo mwana be heo pa mathake nake kidogo turikiriirie gonitania hiyo yathakie mwana tondu nĩ aramenya ona ni rũciũ nĩ tũrathiĩ gũcũgia wake koguo ambia tũcũgĩrie ũyũ nĩgetha rũciũ tũthiĩ tũmũcũgĩrie wake kĩaciarire goni nawe goni nĩ wagĩa ciana na ihenya ndagĩte mweri wa ĩrĩ atirere ari cia kuiriga mundu tajira atirere riu ni wahurwo ni andu ndahurwo ni andu matirenda nie ndimenyaga atiriri na kiu kiuria ni ndiuria muthenya umwe is it wrong to change kiu kiuria ni ndiuria rimwe is it wrong to change all it is change that you cannot accept. Yes. Nedo matendete mundu agicenjia kana nio matendete ku embrace change. Na ni agicenjia kiagira kana agithuka. That is my question. Mundu athukanga gutikorogo na thina. Andu matiendete riri. Andu matiendete kindu useful. Andu ingĩ mendete kindu useless. Tondu ndugugia mwihoko because people understands your capacity. Andu ni moe uri ungika na nimendaga muno uturi wi mundu useless mangienda muno uturi ucambaga ndukuri andu matura gwatiriri kiengai nda turendaga riu
ndacambaga uria neka ni kuikaine andu matienda go andu menda gwikana riri na kamaica kehithite makona gatia kwaria andu nimendete muno uguo muthoni andu nimendete uguo thinu ona rimwe makiaria cia kuanga ni muno na itha kwa njini kamenda muono na andu nduro na gathemba muono na andu na ringi ndi ona ringi ni wira muri ona korwo ni mwendaine ri what's the problem you are over 18 Kenya gutuika mundu wothe akinyia miaka 18 na uria ungi akinyia miaka 18 muturire ni wake na nikio na gukibande hote no anyita mundu me ukinyia miaka 18 na arueri aruaga ehote na etware are we together thina niki I don't know niki gitumaga andu meci atiriri their opinion ni wafati go shape muturire waku it is impossible magatua we ndungihota gwit ni tariri ni tadafati guthikuria mundu atiriri nduike pastor ni makoherutha na tithe witanaga ni ngai the opinion should be moving your life ona ngiuga mundu ukagora kanitha-ini JCM ngihoithia njuge Jehova Njoroge aikondi gweta ritwa ria thoguo ngihoya ri tugitigana nani riu ni nie ngigithie gatundu na ndakwira muthoni ni korwo gwi kundu ngutura hete gitio a place where I got my third well githima giakwa gia gatatu giatuthukire gatundu hori ona kanitha ni gukira andu mutaiguanaga na nie ni njugaga atiriri thaici ni ndigikara thi as in ndinde ngiaririria maundu maingi maria matumire nyume ya IPCA tondu nie kanitha wa IPCA ri ni ndathi gatundu I served faithfully wenda gumenya ri thi wone kanitha uria ndaneirwo utari nginya rugiri ukiutungata kanitha ucio ni muirige kanitha ucio thiini ri ngiaka cioro kanitha ucio thiini ri ngiaka horo ngiaka maofici ma diocese ugitungatira na mundu ngienda kuthi kumenya ri you can visit AIPCA Gatundu Cathedral kanitha ucio we ni mwokire na umba kanitha ucio ngiwaka kigongona ngigira kigongona kieru ngikira migeka ngigura sound kanitha ucio gituika kanitha wa kiriu kanitha ucio ndauhunjia miaka 3 andu manjirorera live ku ni ku live yaumire kanitha wa online wa JCM uria wina member ta milioni 1 kanitha ucio waumire ku Pastor Frank urona ndorete kwamura I mentored him through the online church na ngimutua mutungatiri wa the online church ndi gatundu gatundu yorona ndatigire ndeja nginya mai kanitha ucio kanitha gatundu ri pale cia ndatwarirwo ri itagwo Muthurumbi kanitha wa Muthurumbi ri ndakorio tari muriku ndi pastor wa pale cio ri kanitha ucio kirika ngimateithia tukigira kigongona kanitha wa Muthurumbi kigongona kiria kiari kanitha wa Cathedral ri ngikioya ngigitwara kanitha witagwo kwa ndege makanitha mara ndatiga ndateithia kuu ri kanitha witagwo kia mwathi ndatire ndamambiriria project ya kuiriga kanitha ucio wao kanitha witagwo kia Wandinga kwa Chidikon Kimani uyu twarehanite iguru no twarekanire na tutire uru na tutire uru ire ndamwirire agikimwana wake ona Simon Makonde ndanakua na tukirekanira na akinjira I was your senior rira wamuragwo na ni ndarugamite thutha waku ugitiririo maguta ni Kariuki ndahoya as brothers in Christ dekera na tukirekanira na Kimani nitwarekanire no rocio riu ni wathirire riu hindi yori mawira macio mothe ngiruta na ndaruta ndaikara gatundu miaka 3 ungithie nginya kanitha ucio wa gatundu wiiga riandikitwo nie ndaikara ngari Archbishop wa Ng'ombe akinjira atiriri now hold a new challenge Reke go transfer riu uki hold a new challenge ndugagikare gatundu muno utwike comfortable ngiuma gatundu ngitwarwo Githunguri ngiamukirwo wega muno ni kanitha wa Kibia na ndaruta ku Kibia ndinaikara muno it was a close to a year no kanitha ucio wa Kibia ri at least eka wira kangiona gutwiki atiriri gekirwo hindi ya Beni ni mari cukuru witagwo St James cukuru ucio ri warutwo horo wa junior high ri ni ndiratigire ndakarabara turiria thaici ciana icio irathomera kani cukuru ucio ngithie ri wari watiri thi ngitiga ndawikira kabro kanitha ucio ri ndathi hara mbere ndakorie itene iria ciari cia tene ngikira ite ingi njeru hari o kaundu Kibia kangirorwo koneke kaundu gaka ri gekirwo riria Reverend Ben ari in charge wa Kiambu 1 itagwo Kiambu 1 diocese. When do you come to exit? Riu ndokire ku exit ra ri ndokire ku exit ra kanitha wa IPCA riu de Kibia ri
hari ga transfer kare hire wari mwari ndikwenda ko dwell into kira gyatumire nyume muno no ni kwenda kugatiri ni kwagire ndo ni kyo njorua yako ka misunderstanding gatagati gakwa some seniors na leadership yes ukona atiriri hau ni ndathagatagagio tondu ni handu ndagithie itogukirutira wira indio ni ndikire na mitambo ndina TV ndina live muratangatha riu ugagituika kigenaga spiritual war kariri ni athire muno ni akinya kinya mwanake ni athire kinya ndogo kinya kinya yuyu tukumukinya atia tukumukinya atia kanitha ucio wa kiviari ni uri bia ni acomorwo kuu aba mucokie ri ruta mwanake maguta na athire muno uyu atuika bishop ni agutwika ngi bishop kirwa giuko gitirwo kirwa ni irwa rioka ngiuga ni ndiguthie ku I won't tondu ndirathagathagwo ni undu ri okuni reduce capacity ni kurengo na ni mane ndiramenya ona ku ndirero thie ri ingithie ri no ngugucenjia tondu kundu ti kuo thina thina ni mundu na change ti kundu gathoni muthoni ono ngiigwo haha wigirwo milioni imwe na nduri mundu wa kuramata no iguthira of course yes ungitigwo andu atari mbia na wi mundu wa kuramata no ukahaka ni ndamenya gona guku ndiratwarwo ri no nguthondeka na gwagire no coke wa dependaga na mbia cia kanitha you can go or ask ni ndiumire ndihitwo ona gatundu ni ndiumire hetwo ona 10 I was serving God yes ni ndatura ndaheana mituko ndathondekithia cucu akuruma itho ndathondekithia andu akuruma gona maundu maria mangi mothe ani ndiaheagwo mucara ona kivia no makwire ni they were not paying me ni ona kindu maheaga ni meko kona chairman okakwira matu itikira reverend matukuhe kindu ta kanitha na ni the online church base icio the marahotha ni ndiracineana kanitha cecire othe raruto ni ndiraneana kanitha no marwa maya mokire nigetha tu o mundu one ni ani reduce ni athagathagia na kuhuthira position uthagathagia you see riu ni ngiona atiriri reke njike atiriri reke ngerie kana kionekire no kirute wira gigiakwa yes na ni Ngai ni andeithitie tene pio nda register kanitha ni twaujagia na muhunjia wariho na ministry ndakuririkana the late tutagutengura muno ni na ministry riu ngimenya atiriri let me begin a ministry a compassion ministry nyendete kuheana riu ngoragwo ndire mundu uranjira atiriri ndugwika uguo tondu ringi ni ndabanga nginya compassion ngauga muthenya muna ni ngaheana mutu ukona mundu akwandikira message ndukaheana mutu ni nie ngoka hanwe munene waku okite agutua nyeni you see you got to let me now go and serve you will not compete in digo compete na mundu na tutikugucaniria giturwa kanitha let me go na serve handu na freedom itari bana na mundu na itari notho nake na mundu and that is how JCM was born tugiuka haria Varsity-Ville JCM yaciarirwo haria Varsity-Ville hau na nini ndirikanaga nigetha nginya tuthi twanjeri nginya andu agithunguri ni mokire makijira maben tiga guthie ma mutumia witagwo Janet chair lady wa kanitha wa Kifia wa AIPCA akijira ma ni guthi kwaria na Archbishop marwa macio makanjo ucokio ngimwira sa tondu already dauma ndoka ndambiriria haria JCM Varsity andu aria mari online na matingiuka idiri ni mokire twambiriirie service ithuĩ service itu ya mbere JCM yari na andu 900 the first service na hau no rifuku rĩrĩ rĩakwa ndĩrandĩkire rĩtagwo the pain gain of a dreamer nĩ ho rĩaumire tondũ kĩhunjio kĩu nĩkĩo ndahunjirie gĩ kĩa mbere andũ mayũka 900 nĩ ndagũrĩte itĩ 300 na ndarĩ na nganja kana no ikũihũra guokire andũ 900 angĩ makĩrũgama tondũ nĩ kũrĩ andũ ndaikara nao thĩ ngĩmoria atĩrĩ mũkwenda atĩa makĩnjĩra nĩ tũikare haha tondũ ithuĩ ni tukwendete no tuthingiuka kuu ukoragwo no ni tukenagio ni kihunjio giaku ni tukenagio ni compassion uria wikaga no tutingiuka idi riu ngiro ndarora ngiona atiriri aya ni baingi ndamarora ngiura atiriri andu aya ndacoka kuria ri aya meguthiku na angikorwo matirathia kanitha tondu ni JCM hunjagiria andu amwe materiga kanitha magitikira gucoka hindi yakwa angi matiathiete kanitha
makiriria guka naja kuja JCM hujagiria andu mari agurarie kuria mathomaga ndauga kanitha wa andu othe moke mahonere hau ri na ni ndamero na ni ndoka nguraritio ri na noe no nginya oremo onawe ugithake ta Gachagua ona kanitha mone athaka ta Gachagua ukonekane watindiko ukega sympathy goke uga pray ona Ruto githera twikire president ni kuonania Uhuru ni amutindikite muno ga sympathy kau ga sympathy kau ni gateithagia ingikirira muno sama gikiona nani ona ni makimenyaga tondu makinumagirira ni ndagiuka ndi mutindike onani na githeti andu aria manatindiko ona moke tuhone hamwe sade ya keri JCM yani na andu 400 right now we are 11,000 aria maikaraga thi na turi aingi Rwa sionera rafu ni ndirageria gutariria sade ya kanari JCM yani na andu marorete 3,000 ungimatwara ku ithe tinyanjie gwetha kiwanja nie ngetha kiwanja tondu hambere kiria tuonete ri muthuri uria wanete ni wa kuu twaumi dauma akigwa ti yao iraigwo hau ndacokeirio mbeca nyathi na kuu angikorwo ti itu gia keri ngithie andu mari hau makinjira cago kundu kuhunjiria riu ria mwico niguo twathire hau turi ngicemania na ene na magitunegera kiwanja kiu na tukingiranira agreement ya twakingiranire nayo Ngai ni atuteithia muno twi hau thaici maundu maria twikite gathoni twina ciana 63 tuthomithagia high school na we ni nguhoyaga mbia ngiri habibi ndina ciana 4 iria ndoire na amwe ndoire githunguri cia university ndina ciana 6 ithomagira NIBS kura kwa Alani Njenga maundu maya mothe ri ndingiahotire kumeka tondu wi muoha angikorwo no ndahoyaga rutha kwi mundu number 2 riu kanitha uria ndiratungata ri ni maiguaga wega tugiteithania kuria kungi ni undu wa watho na structure ri ndingioya mbia ciao ndingioire mbeca ndihire mwana thukuru ona ndona ona ciana imwe thomithagia ni cia idini tondu acioete ndi gatundu na ingi ndoete ndi kivia taru ya ni uria wa githuguri tuthomithagia guku ndagitari kuria university ya Kirinyaga akiri wa idi nira kimwoire ndi idi na ndi ndamwira ati ndikwa ukurira cukuru we tondu ndaumire ki idi mwanake to uthomithagiria haha Mangu High School aya tukite na max yakwe mana ma 50 mwanake ucio no wa idi na ndingia kumurira cukuru ati tondu ni ndaumire idi na kuria kwina watho kuri na watho na kuri na structures which is okay tondu niguo gubatie no ru nayo ministry yakwa ri ni tuge atiriri ni aneneha ukira oguo kioneki giakwa ri kiari it was big totaru guku JCM rwana ni hotete gwaka skills center anake marathomithia welding aire tumage fundithia gutuma tukahota kuonera anake kundu meguthie kuruta tuwira oguo maundu maya mothe ndigiekaga turori ici ndirakari ngahe andu na matumbe makendie mundu onere family yake kinduri kuria ndingiahotire kioneki kiu ni kianenehire muno na gitingiahotire guikara ha na ni ndikoragwo na issue na mundu na ni ngenaga muno ni uguo idi yani mentire ni uguo ng'ombe ajokirie kanitha ni uguo Kariuki ajokirie akinyamura ni ngenaga muno tondu tigane hau ndacokire ri ndungire hari uri ni ndikia gutire kanitha ngengia ni acceptire angikorwo andu mandegaga ndi wa idi na mekwa ori ni kwa mangianjamukiri angikorwo marandega na ndamurwo idi na marandega mekwa na nyumu gathoreki urauga ndiagiririo kuhunjia na urauga wi kwanyu kwa father murira na nie ni idi ya nyamura na idi ni ona ni njagiririo kumihunjiria we uraturwo wi kwanyu ni kuingia mukirirwo uguo kanitha uria ungiahotire kunjoya no kanitha uria ndaciarirwo na niguo gutuite u na niguo nduite u hana na tuindugu nene muno taru nio mai haria mbere Bishop Kariuki no kandwara haria wa ng'ombe ikarite haria erorere muthako muthenya wa Friday na riu ndagiukari I had to look for Pentecostal fathers tondu kuria ri ni mainstream na JCM ri riu ni indo igiri tofauti that is why riu ndagiukire na nie ngetha maguta makindiriku ngetha muthuri wi gitio ugwitwa Bishop Harrison Ng'ang'a ngithie rungu rwake nake ndathi rungu rwake akinjira sasa ujue hapa hakunaga mchezo na Pentecostal utakaa hivi
na utakaa hivi na utaendelea na niĩ ngĩmũthikĩrĩria na ngĩkoria Archbishop Harrison anjĩrire na ngĩingĩra rungu rwa HK Ministries JCM ikoragwo rungu rwa federa ya HK Ministries na tutwaranĩte ũguo tarũ na ithe ndikwĩrie ngĩũka gũkũ tũkumĩte megũkĩte kũrĩa JCM nĩgetha marore mikakati nĩ ũndũ wa kĩamũro gĩa Friday ũndũ ndũrĩ na itherũ uwe nĩ ũkamũrwo Friday mũndũ ũtetĩkĩtie nĩguo kũrathiĩ rĩu meria ngindi Ngai nĩguo kũrĩ ona nĩ ndiona ta watuĩka nĩguo kũrĩ mwana ndathi kũgũra mwana nguo no gathi harĩa mbere anyitĩte gĩbaũ mũtumia ũgwĩtwo Joy ndarakĩamũrwo nake ta mũtumia wa mũtungatĩri akĩgĩaga atuĩke pastor ĩni akĩgĩa tũguta ote aumũkanie hĩni aumũkanie hindi koguo nake nĩ ũhoro wacenjirie nĩ akamũrwo ta pastor nginya gũkua tũgakua tũrĩa atungatĩri rĩu amen nginya gũkua tũgakua tũrĩa atungatĩri twakĩrie na ndagĩka 8 cia mohoro nĩ tũthiĩ twendi gũkũ nĩ gwitũ ĩtanĩra igongona rĩaku na nĩ twathoma kwanza hau ha ibuku rĩu rĩaku The Pain Gain of a Dreamer ndina mabuku matatu The Pain Gain of a Dreamer ndina ibuku rĩtagwo Power and Freedom of Forgiveness na ndina rĩngĩ rĩtagwo Mystery of the Dust na rĩu ndina rĩu ndakuonia rĩerũ rĩtagwo nĩrĩo rĩrĩ no ariona rĩrĩ nĩrĩo rĩkuĩte nona njorua ĩyo yothe tũraririe part 1 na part 2 rĩu nĩwe ibuku-inĩ rĩtagwo The Making of Bishop Ben na rĩkandĩkwo wega The Passions and Paradoxes of an Improbable Life. Na ĩkandĩkwo hakĩanda A Compelling, Juicy and Life-Changing Journey Through the Legendary Life of Faith from a Comedian to a Bishop. Ini rĩu rĩrĩ rĩtiumĩte tondũ nĩ rĩnene rĩna rũgano rũu ruothe ũrĩa wothe waigua ndagweta na mũndũ wothe waigua ndagweta ibuku-inĩ rĩu koguo nani na gathaia twĩ hau nĩ mũroka hau mũkĩgeria ndikahikanie mũcambĩte mũno ibuku-inĩ rĩu twĩtĩra igongona niĩ mũthenya wa Friday nĩ ngwenda kũnyita andũ othe ũgeni mũndũ nyendete agoka mundu utanyendete ukawiguire uru kou nginya ohone tondu undu utangicenjia ndugaguthinie na nie ngwenda kuga nie ndi mukenu ni support iri andu mahete andu aria manyumiririe makinjira Benio na wahurwo continue andu aria manyitire guoko ashirika kwa JCM ona merwo pastor wanyu hana makiriririe nani now look where we are today. Amen. Muthenya wa Friday igongona ni nene mugeni witu agiteo ni deputy president Rigathi wa Gachagua former president ni agoka mami wao ni agoka andu acio ni aria mundu ta mama ngina ni madega tondu mutumia ucio njira ugere gwakwa ukioyaga mbeca cia mutu ni ndirakenio ni uri urekaga tondu no itu andu ta ona ta Moses Kuria tiga wonaga rimwe tukirehana iguru ngaigwa kumhura ri mundu ta Moses Kuria ni manyitirire muno ria ndatungataga tondu because ni makenagio andu ta Kamau wa Migwi ni makenagio muno ni utungata ndatungataga tondu na riu no akiona out of gatondu ri githio na ndia githondeka Miriam wa Muthungu true ithe ndiathondekire njata ya gatundu Miriam mugithira ria nakanyua ithe ndiakire nyumba yake ithe ciana cia Muthungu itithomaga ona nio kari okaundu ndatigire ndeka gatundu na andu acio gatundu magoka tene nigetha mone kiria mendaga nduike ri riu ngituika riu ni ngutuika bishop wa mbere mundu muiru tondu kuri ukathungu tondu Archbishop Harrison Ng'ang'a aroigire kanitha wa JCM riu ni ukurite twina branches that one na arauga kanitha ru ndungĩikara ũtarĩ na bishop gũtirĩ hĩndĩ kanitha ũngĩikara na mapasta matheri to niĩ ndĩ pastor aya angĩ othe nĩ mapasta tũtingĩikara twĩ mapasta ithuothe no nginya gũkorwo na gĩtĩ kĩmwe kĩrĩ na hinya na kĩo nĩ gĩtĩ kĩa bishop bishop ti mwene kĩoneki ũgĩtuĩkaga rĩu ndiagĩkena madam thank you wow we are there on Friday thank you thacigana guy niĩ ndirakũra Safari Park thaa ĩmwe cia rũcinĩ ndĩna mũsafara wĩna nginya ndege igũrũ koguo ndĩraregire gwathi na ndege ĩrĩa ndaheirwo yandĩkĩtwo kĩratathi gĩkururĩtio kĩandĩkĩtwo The Making of Bishop Ben twĩna ngari 60 iria njirũ cia gũkumagaria na nĩhetwo nduthi nĩ thirikari nĩ ndĩte koguo tũgakorwo tũkĩenjeri kanitha thaa cigana igongona rĩkengwĩre kũrĩa andũ makarara tondũ kũrĩa mapema ndio best
no riu igongona rigakũra wega thaa 4 niguo Archbishop Harrison akanjia kũruta igongona rĩa kĩamũro na kuona kũu thutha rĩ kũrathĩnjwo ng'ombe 30 na mbũri 100 ni njũĩkaine na irio na no cio tũkarĩa na no cio mũkarĩa mũtu rĩ hetwo rori ng'ima nĩ kabagara ni tukaria na tukue thank you niguo guikaire gathemba ukana ciana baba niguo tumere I'll be there ni twacunga muhera gathaia na korwo gutire mohoro ni holiday gutiri kundu gitutwara ni jo gathaia Dennis we muthuri mwega mwina ngoni no gathaia no wakenire ndahonoka niona anga ni ngwitwo ukare ugathaia kayo kamboi gemeka memefem mekola itoneka